Arĩrĩria maũndũ megiĩ mĩciĩ no tũkwambĩrĩria na ngeithi to tũtikĩrĩgaine. Actually ndĩrona karĩ ihinda iraya, na nĩma nĩ ihinda iraya. Nĩ ngwĩyũragia nĩkĩ kĩratũma nyone ihinda rĩu rĩaraiha ũguo. 2025. Ndaririkana tu Thursday last week, nĩ twimagarĩte tũgathiĩ na twarĩ kũ, twarĩ Rũirũ. Yes, nĩ nguona ihinda rĩu nĩ rĩaraiha mũno, no reke nyambie na gũkũgeithia, Pastor Julius, na ngehoka wĩ sawa, na ngehoka Ngai nĩ akũrorete, na nĩ njũĩ no mũraruta wĩra wa kũhunjia. Wĩra wanjĩrire mũtihurũkaga, ũyũ ndũrĩ holiday. Ndũrĩ holiday. Tũtwambe atĩ tũhũmũke. Na tũtiritayaga. Nĩ ta ũrĩa mũndũ atangĩritaya gũtuĩka mũthuri na gũtuĩka he andũ makĩritaithia na gũkũ Amerika. Yes. Magĩtuĩka Oh, nĩ mararitaya? atumia. Ĩĩ, mũndũ agatuĩka transgender. Oh, yeah. Karitaya no menya ndũngĩcenjia, ona ũngĩcenjia physical ndũngĩcenjia thĩinĩ. Agreed, yes. Rĩu ngakiuga nĩ thengio mũno na Ngai nĩ atũmenyereire na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ Sunday nĩ twathamire. Tukiuma kũrĩa Shujaa Mall, tũgĩthiĩ gwitũ harĩa tũrakaga, na koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa That's good. that particular action arĩa makoretwo matũsupportete in one way or another. Tũtirĩkĩtie no nĩ better than a rented place. Ĩĩ, nĩguo. Koguo tũgagĩkenyera again athikĩrĩria Kameme, na twĩkũhope he mũndũ mũciĩ ũkwagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, of course, yes. Ĩĩ. Thank you, na ndaigua ndakena ngĩkorwo rĩu Ngai nĩ amũtwarĩte riri-inĩ ũngĩ. Amen. Ngai nĩ oĩ kwĩrutĩra wĩra ũrĩa wĩra ũrĩa ambagĩrĩria nowe ũkakũrĩkĩrĩria. Nĩguo nĩ ma. Na tondũ nĩ wĩra wake mũraruta, nĩ njũĩ no gũka ũrĩkĩrĩre wega. Na nĩ ndakuona, Pastor Jane, na ndakena gũkuona. Tũgeithie, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwamba na Gatonye. Na nĩkĩ he kanyamũ ndona? Nĩ Stacy ndarehera kanyamũ. Ndĩragũrire my daughter, nake ndĩrona no kadota gako. Ah, okay. Ĩĩ, Oh, koguo. nice. Okay. Rĩu twĩna thayũ wa Ngai na ngakena mũno ũguo Pastor Julius aiga nĩ Ngai gũtũhe ũhoti wa gũthama gwaka kanitha, bwana Gatonye, na nĩ Ngai wĩhokete peke yake na arĩa Ngai ekũhutia rĩ, no tugire nĩ kĩama atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩoya ngumo na ũgoci tiga Jehova. Nĩma, nĩguo nĩ Ngai. Ĩĩ, na rĩu ngĩkĩona kĩama rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩhunjagia tene tũrĩ o haha, rĩu ndĩrahunjia kwĩna balcony. Rĩu ndakĩhunjagia ngamba ngaririkana o mwaka ndore kwĩna andũ kũrĩa igũrũ. So we thank God na o rĩngĩ mũndũ wothe wanatwĩkĩria kana nĩ ciringi ĩmwe, kĩgongona kĩu gĩtũre kĩmwaragĩrĩria. Tũkĩrũgama hau kũhunjĩria kana mahoya, makarũgamĩrĩra mũciĩ waku na mũtũrĩre waku. Wonderful. Thank you. Nĩ ndakena na andũ aingĩ nĩ matwandĩkĩire message makĩnjĩra ĩra pastors wĩra wao nĩ mwega, mere wĩrutĩri wao Ngai nĩ awonaga, Ngai Amen. aromarathima. Nĩ mahoya maingĩ, ona he andũ manyandĩkagĩra mahoya marikĩru. Amen. Ngwĩciria nĩ ndĩ print message Nĩ imwe tũngĩenda icio cia mahoya mahoya. kwanja. Rĩu tũke tũigue ũrĩa andũ marauga, na nĩ kaũndũ kega mũno. Amen. No ciũria no tũkĩrĩ nacio, na ici nĩcio tũkĩte nĩgetha tũgerie gũcokia, na tũkũgeria gũcokia o nyingĩ tũrĩa tũkũhota, na tũkwambĩrĩria ndĩ na ciũria igĩrĩ haha cioka rũcinĩ. Na he mũndũ ũkũnjĩte, "Please, please, please, wambĩrĩrie na gĩkĩ gĩakwa." Ekuga anga nĩ arathiĩ, koguo reke twambĩrĩrie na kĩũria gĩake. He mũndũ ũngĩ nake ũkũnyandĩkĩire atĩ kĩũria gĩake tuoririe akĩhũrwo nĩ mũthuri. Pole. Pole. Ona ndinamenya nĩ kĩũria kĩrĩkũ, no nĩ atĩ nĩ akĩhũrirwo. Nĩkĩ? Rĩu aratũthikĩrĩria ekwa atĩ mũthuri ga nĩ acabithio kameme-inĩ. No ndiũ akĩmenyire nakĩ. Amenyire na kĩ nĩwe. Ona actually no ũkorwo na kĩũria gĩtiarĩ gĩaku we Gĩake. mũthuri, tondũ andũ tũtigwetaga rĩtwa. Nĩguo. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ No korwo gĩatũmire nĩ wĩcirie ũguo. kũhanana. No korwo nĩ situation Tũiguaga kahanana. rĩmwe ũkaigua atĩrĩrĩ, he kĩũria kĩmwe kĩũrio ĩ, ũkaigua andũ ta 50 mena the same issue. Yes, gũtirĩ thĩna wa mũndũ ũmwe. Gũtirĩ na kĩhiko nĩ generally nĩ ũndũ ũmwe. Aye. Yes, aya, reke twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ. Mũrĩega, pastors? Mũno. Tũrĩega. Mũthuri wakwa thiaga na pickup. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ gũkũ kĩraĩ-inĩ kĩa na gũkũ thutha gĩa pickup ngakora nguo ya thĩinĩ ya mũndũ mũka ũngĩ, na ti njerũ na ti theru. Ndamũria yumĩte kũ, we akoiga ndoĩ ĩngiuma kũ kũngĩ tiga nĩ maheni arakĩhenania. Nake akoiga atĩrĩrĩ, pick up rĩ, na ndingĩraga kũrĩa guothe ndĩrathiĩ ndĩmĩikĩtie mũhuko rĩ, na ti ngunĩke na thutha rĩ, mũndũ angĩgĩikia nĩ ũndũ wa gĩtũmi whatever. Yana wĩkĩtie mĩhuko. No nĩ kĩrũgamia ngari. Rĩu araiga we ndoĩ. Pick up nĩ ũkũrũgamia kũndũ, nĩ ũkũrũgamia thoko-inĩ, nĩ ũkũrũgamia mbainĩ, ndikĩũĩ ndikĩũĩ kũrĩa nĩ gũkua kĩrũgamĩte. Kuagĩra andũ indo ĩ. Twerwo athiaga nayo nĩ kũrĩ thikũ ici pick up ici ta ici double cab, Double cab. Ihana nĩ ngari ũngĩgĩkua nayo indo, no maita maingĩ ona andũ nĩ magũraga tu ya gũthiaga nayo nginya wĩra. Nĩ kanyamũ karoneka ge class, nĩ ngari thaka we. Nĩguo. Rĩu nĩma. Tũtiramenya nĩ ĩrĩkũ, no agĩtwĩra athiaga na pick up. Nĩmenya handũ hau rĩ, hau Cina ũyũ ũngĩgũtuithania atĩa? Nĩ complicated tondũ wa rĩrĩ, there are possibilities. Number one, no hakorwo hena possibility hakĩrĩ na mũndũ wakĩrĩ thutha wa pickup ĩyo, makĩrĩ na waganu, na no korwo rĩu magĩkorererwo rĩ, gũgĩkorwo na ihinya rĩa kuma no menya pickup o ũguo araiga ti covered. Sure, ti covered. Tũtiiga nĩwe, no tũkaiga no korwo hena mũndũ wakĩrĩ hau agĩgĩtiga nguo ĩyo. Number two rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũthamithagia andũ indo rĩ, tondũ he andũ mathamithagia andũ rĩ, ĩgĩkorwo yagĩtigirwo ĩkĩgwa kuma nĩ tũrarora all possibilities. Ketekĩrĩtwo bagi-inĩ. Nĩguo No ndarigwo. Ĩkĩgwe ĩndĩ. No ĩgwe tondũ andũ magĩthama indo nĩ cigagwo in all different ways. Kwĩ mũndũ waga nguo ciothe agaikia ta mabebe ũrĩa mabebe maikagia ngari. Nĩguo tũra assume he ka paper bag gakĩrĩ hau gatakunĩkĩtwo wega. Gagagĩtoboka. Ĩgagĩtoboka ĩkĩgwa hau. The third possibilities rĩ, either mũndũ intentionally agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, kethũkie kĩhiko gĩkĩ, Nĩgũtambũrwo. Njikie harĩa. Number three, number four, ĩkorwo nĩwe mũthee wakĩrĩ na action hau. Yarĩ action station. Yarĩ work station. You know, there are a lot of possibilities. Sure. Rĩu haha mũtumia rĩ, nĩ hinya mũno gũ prove. Nĩ hinya gũ prove, na mũndũ nĩ akĩroraga history no menya ona ta rĩu andũ arĩa mekaga andũ arĩa mekaga investigation rĩ, nĩ maroraga history ya mũndũ na mĩtugo yake, makona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arĩa akorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ, angĩkorwo nĩ iyaga, nĩ arerwo nĩ iyĩte ngũkũ rĩ, gwake mũciĩ nĩ endete kũrĩa ngũkũ mũno. Rĩu hagakorwo na history ĩyo. Rĩu ngiuga ũrore ndeto ĩyo from all those angles. There is possible it could be him, it could be another person, yahota gũkorwo nĩ gũthamia thambagia mũndũ, kana angĩkorwo nĩ mũndũ waikirie nyamũ ĩyo ĩrĩa ĩtagwo setup. So no tuge haha aheo benefit of doubt. Rĩu nguga rĩu aceke a compare lifestyle ya mũthuri ũyũ, ndakame assume o ũguo, arore mũtugo wake. Pastor Jane. Niĩ nguga ũguo Pastor Julius aiga nĩ wega. No njoke ndikĩirie kĩũria kĩu, njuge atĩrĩ, mũndũ wĩna mbeca cia kũgũra pickup rĩ, ona korwo nĩ action station, ndangĩthi kĩrai-inĩ kĩhingũre. Ngoma nĩ hĩngĩcaga mũndũ nĩgetha anĩkwo. Tuge no tuge ĩyo No chance thutha, nĩ hau thutha. nyinyi. Oh. Chance nĩ nyinyi tondũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩona ona mbia cia gũthi karũnjingi, korwo no anĩkirwo na njĩra nyingĩ. Nĩ ta imagine mũndũ wĩna mbia cia kũgũra pickup rĩ, angĩkorwo nĩ ekwenda kwagana rĩ, nĩ ndangĩkemwo nĩ lodging ya 1000. Ndĩkiuge namba 2 rĩ, namba 2 yakwa rĩ, Agree, agree. Namba 2 yakwa rĩ, no ĩkorwo nĩ mũndũ wĩna ũrogi. Mbonaga tonye thikũ ici gũkorwo na ũrogi mũingĩ mũno, na nguo ici cia thĩinĩ nĩ cihũthĩragwo mũno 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 na gũchabua biacara cia andũ, kwanja ĩna gĩko. Nĩ ta kwĩra andũ mamĩeherere ĩna gĩko, o ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩenda nguo ya thĩinĩ ĩna gĩko rĩ. Rĩu hihi ũcio nĩ mũndũ ũthiĩte kwa rogi kana kwa ũĩ na ũtoĩ, akamenya akerwo hihi ĩno ũngĩmĩikia rĩ, wĩra ũcio nĩ ũkũhara, Nĩwagĩa nĩ magigi. ũgũthira, nĩ wagĩa na magigi. Ĩ he kĩndũ ĩtagwo toilet altar, nĩ ta handũ altar na kiugo kĩa Ngai kĩagia mũno ũhoro wa kĩoro, koguo nĩ ta kũhanda kĩaltar ta kĩu ũguo wĩra-inĩ ũcio. Niĩ ndĩ mũtumia, rĩu hau ingĩrora maũndũ macio ũguo rĩ, na ũcoke ũkĩmenye kana mũthuri nĩ endete no seriously, can you imagine mũthuri ethu igũrũ wa pick up no mwene pick up nĩ hau nĩ hinya ingiuga. No, Andũ ngari-inĩ rĩ, Rĩu no andũ aingĩ ta rĩu magathiĩte road trip na ithiagwo na gũkũ Longonot. Ũramenya onokorwo nĩ Longonot Ai, open. bwana nĩngamenya no Mũgathiĩ kũndũ gũtarĩ video. gũtarĩ na comfort ici cia taũni. Gĩthaka-inĩ biũ Na rĩ. nĩ mũgathiĩ na kũu savannah. Ai, ona ituge atĩrĩ, ona no ũrĩo nĩ nyamũ. Ũkoiga reke Njuge tũgerie atĩrĩ, Ũkĩmĩrwo nĩ nyamũ. Nĩ ũkũrĩo nĩ nyamũ. Okorwo nĩ Kana okorwo mũrutwo hau nĩ nĩ hiti. hiti. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, he handũ akinya handũ kamba ũkahoya. Sure, sure. Na njuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mũiga wa maũndũ marĩa mahithe, bwana Gatonya, na Ngai ũyũ kwĩ hĩndĩ gakinya aumbũrie hangĩkorwo na ũndũ, but for now ti ũtindo ĩkua haro ĩtarĩ na mũthia, tondũ ĩno angiuga ndoĩ, for sure no akorwo nĩ mandoĩ. It's true, it's true. Koguo tiga kũrĩo nĩ stress. Ndeto ĩno amba ũmĩrekie, ũmĩtigĩre Jehova, ũmwĩre okorwo ti we rĩ, ah, ĩthiĩ ĩthirĩte. Ĩkorwo nĩ mũndũ ũratwĩcirĩria moru rĩ, nĩ ahotwo. Ĩĩ. Thank you, pastors. Mwahũthĩra kĩrĩa gĩtagwo Solomonic wisdom, ũgĩ mũnene mũno, tondũ nĩma no ĩkorwo nĩmo kwanja kaũndũ ta kau ga mĩthaiga, nĩma no ũkorwo no harĩ o mũndũ ũrenda kũmũharagania. Koguo eke tuge mahoe, mũtumia ũyũ ahoe mũno. Akorwo nĩ kĩũndũ mũthuri arahitha, Ngai no egũkiumũria. Nĩekũguũria. Angĩkorwo nĩ kĩũndũ maikĩirio, Ngai nĩ egũka ningĩ Ngai amagitĩre. nĩ ekũmagitĩra na anaherie stress. No angĩkorwo nawe mũthuri nĩ kaũndũ ũramenya harĩa koimĩte, no Ũtige. no korwo nĩrĩo ũroiga Ngai, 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 Atheru. Kariganĩirwo No, ũguo. He mũndũ wĩragwo atĩrĩrĩ, ngwĩciria akuĩte mũhikie, agĩcoka acoka mũciĩ rĩ, agĩthiĩ gũkua mũtumia wake rĩ, anga mũtumia wake by mistake agĩikia kĩratũ gĩake hau mbere. Rĩu nake mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩratũ gĩkĩ rĩ, eciria nĩ kĩa mũhi. Oh, ũrĩa ũrarĩha. Agĩtenja. Rĩu makinya kũrĩa mathiaga, mũtumia ũrĩa, kĩratũ gĩakwa kĩa? Ona nĩ arikana arĩa ateire. He ndamu ĩ ngumo haha Rũirũ. He hĩndĩ ngari ĩgũka yũingĩrĩte ndamu ĩyo. Gũka kũrorwo rĩ, nĩ andũ erĩ megwĩkaga maũndũ marĩa mothe megwĩkagĩra ngari-inĩ, ũmwe ategũra hand brake yaikũrũka. Igua So, rĩu. Maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Anyway, tũthiĩ na mbere na ciũria ngũcia tũtigomba gũtithia. Reke tũrie kĩũria gĩkĩ. Pastors, good morning. Good morning. Njĩke atĩa tondũ ũiru wa mũndũ ũyũ nĩ ũnginyĩte mũthia? Endaga kũnduĩria amenye ndĩraria nao, ndĩroiga atĩa, atĩ amenye everything. Niĩ ndutaga wĩra wa thoko, aigĩte imwana cia boda boda ciĩnduĩrie. Ngonaga imwana hĩndĩ ciothe igĩterereka, kumbe nĩ irarora na gũthikĩrĩria maũndũ kwanja angĩgĩkorwo hena mũndũrũme hakuhĩ. Kĩmwe nĩkĩo kĩrokire kĩranjĩra na kĩranjĩra atĩ ndikagerie kuga mũndũrũme ũyũ no agere mũndũ ngero, no bado ona kĩmwana gĩkĩ ahete wĩra atĩ kĩnduĩrie kĩrĩ ona nia njũru, ona nĩkĩo kĩramwĩraga tondũ kĩrĩ ona nia. Koguo andĩkĩte kĩmũndũ gĩtuĩrie no gĩgeciria ona gĩgĩtuĩragia no gĩkorwo No kĩgerie luck. Gĩtuĩke gĩkĩiya bandit. o kĩrĩa no aroiga ũiru ũyũ kana insecurity ĩno ya mũndũ ũyũ, angĩka atĩa nĩgetha ĩgĩthire, tondũ rĩu gũkinyĩte handũ nĩ akĩmwandĩkĩra andũ ĩ. Nĩ mwĩcia no hakorwo he na aroiga nĩ mũndũ ũngĩgera ngero, yes. Ke njuge atĩrĩrĩ, insecurity nĩ kĩndũ kĩ hinya mũno kũdeal nakĩo, tondũ tiwe ona ũngĩkorwo ũthiaga wĩna kamera, uge no wĩĩkĩre kamera ũguo nake akona kamera iragũceka. Mũndũ wĩna security ikoragwo ciumĩte mũtũrĩre-inĩ wake, agakorwo ena ũndũ anagerera, either agatunywo mũirĩtu kana mũhiki hĩndĩ ĩrĩa ndĩtaga, rĩu agĩkinya handũ rĩu agatuĩka na guoya ũcio, na matu agakorwo nĩ arora ũguo akona atĩrĩrĩ, wĩna favor na andũ, rĩu akona we ndangĩallow, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩna insecurity, tondũ no agere ngero ũguo ũraigua, no agere ngero. Tondũ ona insecurity ĩyo nĩ ĩtũmaga ĩkamũhenie meciria-inĩ make, ũũ nĩguo kũrathiĩ na mbere. Rĩu nĩ andũ arĩa ũiguaga na mangĩhũra thimũ aigua andũ magĩtheka na hau thutha rĩ, ũgakora wetereirwo mũciĩ na mbara. Ngwĩciria ũkwenda number one ũmwĩre ũma, nĩ njũĩ nĩ ũranduĩria, na niĩ ngĩenda tũikare thĩ menye atĩrĩrĩ, guoya waku umĩte kũ. Ta kĩci ndarĩ nayo, ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ agoka agakwĩra okire akĩ open up akĩra mũtumia, niĩ nĩ ngoragwo ndĩna insecurity, nĩ nyonaga wĩ mũthaka, nĩ nyonaga waria na andũ ngona ta ũngĩgĩthiĩ nao. Rĩu ũcio nĩguo guoya wakwa. Nona mũndũ ũcio etĩkĩra guoya ũcio, nĩ ũkoragwo ĩ easier kũdeal naguo gũkĩra mũndũ ũtaretĩkĩra. Na gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na aka level of jealousy, no rĩu ũyũ nĩ open, ũthiĩ ũmwĩre nĩ njũĩ, na ndũkamwĩre no no mwĩre nĩ njũĩ nĩ ũrabuata, nĩ ũnjĩkaga, nĩkĩ gũtwarĩte level ĩyo ya kũnjĩciria ũguo, na ũngĩenda twĩke atĩa nĩguo tũhote Weherwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ, mũndũ ũcio ũiguaga nĩ wamweheria. Nĩ ta ũngĩkorwo nĩ ũrarũmĩrĩrwo nĩ mũndũ suddenly, nĩ ũmũmĩrĩre, mwene nĩ njũĩ nĩ ũranũmĩrĩra, mũndũ ũcio nĩ ekũigua he thoni ekũigua na nĩ egũkwĩra ũma ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yake. Ĩĩ. No ũcio ndũgakĩgwete ũyũ wa kwĩra Ndũkamũgwete. Tondũ nĩwaigua ũyũ no akĩgere ngero ĩ. Kwanja ũromwĩra o ũcio ũranduĩragia wahete anduĩrie nowe ũrenda maũndũ marĩa wetigagĩra, anga nĩ kwĩragwo kĩrĩa wetigĩrĩte anga nokĩo Ona nĩ gĩgũkora. ibuku rĩa Job. Ithĩ tiguo Job riugaga? 3. Maũndũ marĩa 25. mothe etigĩrĩte mo mamũkorire. No ingiuga atĩrĩ, bwana Gatonya, he level ya insecurity ĩtuĩkaga ta mũrimũ. Aha, aha. Ĩgatuĩka ta mental health issue. To ũgũrũki wa Nĩ kamũthemba. ũgũrũki wa mũthemba, tondũ he handũ njũĩ kesi ya andũ njũĩ mũndũ waimanirie na kũnina mũtumia wake na kahiũ. Na na cira ũcio tondũ twarũmĩrĩire, for some reason gwacokire gũtuĩka atĩ arĩ na mental health issue. Njuge atĩrĩrĩ, he handũ maũndũ makinya, bwana Gatonyo, no ũkamba ũkegitĩra mũtũrĩre waku, no ũkamba ũkamenyera muoyo waku, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrakwandĩkĩra andũ rĩ, kĩũria kũngĩkorwo ihinda rĩa kũnyitana mũndũ rĩ, nĩ ũkorwo hiana gĩkũnyita, no tuge no amũhĩre gĩtũmi gĩa kũgĩa guoya. No rĩu rĩ, akwaga ũguo akona hihi no ũmbwo tondũ nĩ ũrathire thoko rĩ, bwana Gatonyo, ona ũcio nĩ ũndũ kũbatara hihi ũkinyĩrwo makinya merĩ, abatare athiĩ gũteithio. Ũguo pastor iga no kũmwĩra ũcoke ũmũrenie nĩ ingĩenda wambe ũthiĩ ũteithio nĩguo ũmenye kana nĩ psychological, nĩ gũkorwo na psychological cia kwarĩrio, nĩ ũkorwo na ingĩ rĩu ciakinyire kũndũ psychotic, icio rĩu nĩ iria ciarwarire nĩ ta kũrwara mũtwe, nĩguo ateithĩke ndakaneke ũru kana ko maũndũ maya mothe areka tondũ ndarĩ wiki. Ĩĩ. He kĩndũ kĩramũtindĩka. He kĩndũ kĩramũtindĩkana, nĩ mũrimũ, tondũ kwĩ handũ ĩthiĩ ĩgatuĩka acha rĩu nĩ akĩria raini ya gũtuĩka nomo, ti wĩiru nomo, ũyũ nĩ mũrimũ. Rĩu nĩ agũrũkire. Nĩ ĩrehagwo nĩ ka inferiority complex ka rĩrĩ rĩngĩ, he mwanake wonaga mũirĩtu ũyũ nĩ kũgwĩra ndagwĩrĩire, nĩ mũthaka mũno, ndieciragia no nyone ta ũyũ, nĩ mũthomu mũno E igũrũ kũngĩra. Rĩakwa. I mean, atĩ tũtirĩ level ĩmwe, rĩu ũyũ no ende kũndiga anytime. Nĩ ĩrehagwo nĩ kaũndũ ta kau hihi? Yũkaga ũguo tondũ in fact ira he mwanake twarĩ nake handũ araigaga akĩste ĩyo athire onire mũirĩtu, nĩ onaga mũirĩtu ũyũ nĩ arendwo nĩ andũ aingĩ, no athiĩ atuĩka girlfriend yake rĩ, aigaga agire relationship nĩ ũndũ nĩ aiguaga nĩ ta ka prize, nĩ ta ka possession, nĩ ta kĩndũ gĩake. Trophy. Nĩ ga trophy. Na koguo throughout atũraigaga atĩrĩrĩ, nĩ aretigĩra, nĩ athiaga na mũirĩtu o handũ hothe tondũ nĩ onaga ta angĩtunywo. Na andũ aingĩ nĩ matinda makĩgweta, ona imwana ciake aratake makaiga we ũyũ ahiana ti mũru ũguo. Na nyanya iganjo. Ĩ rĩu rĩ, ũgakora mũndũ ũcio rĩu aigaga atĩ operate na guoya, tondũ we arona nĩ kaũndũ, nĩ kanyamũ gake nyitĩrĩ, nĩ ta mbia ũrĩa protectaga mbeca itikore. Rĩu he andũ makoragwo mahana ũguo. We ndarenda mũirĩtu nĩ tondũ nĩ amwendete, arenda mũirĩtu nĩ tondũ nĩ araigua nĩ ekũgĩa sifa, na kaũndũ kau gokaga tondũ wa inferiority complex. Oh, yes. Nĩ arenda kwĩyongerera kanyamũ mũtwe-inĩ wake, eigue e igũrũ thĩinĩ wa value yake. Ona makĩria hihi ũyũ athire thoko agĩtonga. Ĩ maybe. Ĩ, ena Hihi athire ena thoko tũmbia. agĩtonga. Ĩ. Hihi ona manjĩtie marĩ o sawa, no kuma rĩrĩa athire thoko Ngai akĩmwambararia, mũthuri akaigua na andũ angĩ, no andũ nĩ maragia atĩ ũmenye mũthuri mũhiki angĩgĩa na mbia nĩ ekũmbwo nĩ itonga. Rĩu mũtwe wake ũmwĩraga atĩrĩrĩ, thoko kwĩna itonga ingĩ cingĩmũmba. Koguo mũthuri meciria make nĩ mararĩirio mĩgambo mĩingĩ mũno. Nĩguo. Haya, tũgũtithio hanini. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu, ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta Arahũka, Canjamũka, Kwĩgangara, Hũmũka, Therera, Wĩitũrũre, Kwĩgagũra Kĩroho, Kĩgoco Night Live, Njanjo ya Mũtũrĩre, Rĩrĩ Mbũka, Nyama Choma Mix, Mwĩnjoyo Part Time, Mũgithi, Itaha rĩa Muoyo, Ndigithũ ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo ka mũingĩ. I won't stop until I found justice. Unapenda kuwatch movies? What do you want, little one? Series? People were going to die! Documentaries? Iran often appears in headlines as a front line of conflict. Ama wewe ni mtu wa sports? Fernandez, Dorgu again. Patrick Dorgu! Oh, he has it! Manze, kila kitu yote we like kuwatch, something fresh is coming. Ni hookup legit ya entertainment na ni mbaya kuruka. Aya, reke tũcokererie thengio ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na o rĩngĩ mũikari wa Nyeri County na haha no tuge nginya ũkore Kĩrĩnyaga tondũ mũgithi ũyũ wa gũka gũkwĩra ũhoro wa Ushindi Multi-Purpose Bar Soap ũrambĩrĩria Kagio, Kagio nĩ Kĩrĩnyaga ũthiĩ Kĩbingoti no nĩ ũgacoka wĩingĩre Nyeri County kũrĩa Karatina Mũkũrwe-inĩ ũgoka ũtarĩrio maũndũ mothe megiĩ thabuni ũyũ wa Ushindi thabuni ũngĩruta mawĩra mothe ma nyũmba nĩ ũkanengerio rwĩmbo nĩ aini aingĩ ta kũrũga wa Wanjikũ e, na no ũgagĩcemania na mĩago tondũ andũ aya magoka makuĩte mĩkahũro nĩ kwambĩrĩria e, kũrĩa mwena wa Kagio mũthenya wa Saturday. Saturday ĩgakorwo ĩ mweri 11. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na wa bata, Petans Driving School and Computer College no marathiĩ na mbere na gũkũririkania usibahatishe road safety campaign. Ĩno nĩ campaign menayo gũkwĩra ndũgekĩre mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Ũririkane ũrĩa ũgũthomithio gũtwarithia ngari nĩguo ũgũcoka gũtua kana we nĩ ũgũtuĩka ndereba mwega, ndereba ũngĩoya andũ na amatwarithie na amakinyie no mũno nawe mwenyewe, tondũ no ũkorwo ũrenda ngari ya gwĩkua kana hihi ũgũgĩcoka gũtuĩka ndereba ũtakinyanĩire. Thomithio nĩ ataaramu nĩgetha onawe ũtuĩke mũtaaramu. Aya mena experience ya mĩaka mĩingĩ na magagĩcoka magakorwo nĩ mekĩrĩire mũno maũndũ ma ũhũthĩri mwega wa barabara. Gũkũ ũrathomithio gũtwarithia ngari mĩthemba na ikĩro ciothe o ũndũ ũmwe na matinga. No rĩu ningĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩenda gũthomera kothi ya gũthomithanagia ũtereba. We ũkorwo wĩ mwarimũ wa gũthomithia, metagwo instructors, wa gũthomithagia arĩa marathiĩ gũthomera ũtereba. We no ũthiĩ kũrĩa gwa Petans Technical College, nĩ ũgũthomithio kothi ĩno. Bata nĩ ũkorwo na certificate of good conduct, ũkorwo wĩna form 4 certificate, ũkorwo wĩna medical report na mũno makĩria ũkorwo wĩna driving license. Nĩ ũgũgĩkorwo wĩna license ya mĩaka tena. Ndũngiuga atĩ ũgathiĩ gũtuĩka ndereba wa gũthomithia matereba marĩa mangĩ no we ona ndũrĩ wagĩa license. Nĩ ũrabatara ũkorwo wĩna license na license yaku ĩkorwo ĩ ya mĩaka ĩna. Haya, tutanacoka ciũria-inĩ, na haha hena kĩũria kĩa bata mũno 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 nĩ tũgũkorwo tũkĩũria. Angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gũikara kũrĩa Ngong'o, ĩno nĩ kambuni yũĩkaine guoka nĩ wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Tashat Investment. Mena project njerũ ĩtagwo Canaan Ngong Estate Phase 2 na Ngong'o nĩ kũndũ gũkũrĩte, kũndũ kwega, kũndũ gũkuhĩ na Nairobi, kũndũ kũhoreru gũtarĩ manegene maingĩ, nĩ gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mothe ma bata. Wenda gũka Nairobi kuma Ngong'o kĩndũ ndagĩka 25, 30. Na ũririkane bara icio nĩ ikoretwo ci cia rami, ona bara ta ĩrĩa ya Ngong Road nĩ ĩkoretwo ĩkĩandandũrwo, koguo maũndũ nĩ mega mũno hĩndĩ ĩno ũraikara Ngong'o. Na mena broti cia 650,000, magaĩte mũigana wa 50 by 100, o kilomita 1.5 kuma bara main ya Ngong'o ĩrĩa ĩthiĩte kũrĩa mwena wa Kĩbiko, nĩ ndagĩka 10 peke yake kuma Ngong Town. Ngiri ici 650 to nginya ũkorwo wĩna cio ciothe, no wambe ũrĩhe deposit ya 150,000. Mbeca icio ingĩ no ũrĩhe kahoro hetwo ihinda rĩa mĩeri 6. Namba ya thimũ nĩ 0701 931 826, 0701 931 826. Na ũririkane ũratwarwo kuona mũgũnda ũyũ gũtarĩ marĩhi everyday, ona ũmũthĩ ũngĩenda no ũtwarwo, na mũthenya wa Saturday no magĩtwaranaga, mũthenya matatwaranaga no mũthenya wa Sunday. Haya, ketũcoke he ciũria ici. Hello pastors, mũrĩega? Tũrĩega mũno. I lost my son 2 months ago. Ũyũ nĩ atigirwo nĩ mũriũ wake mĩeri 2 mĩthiru. Pole. He was a university student. Agacoka akoiga, I loved him so much. Mwanake ũyũ agĩũka gũkua arĩ wa university na nĩ amwendete mũno. Aroiga gĩkuũ gĩake nĩ kĩangũthire na njĩra nene mũno. Please, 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 akandĩka nyingĩ, niulizie hii swali. Onaga agĩcererwo nginya nĩ mwana ũcio wake atĩ mahinda kwa mahinda agakinya handũ akaigua kai Ekwĩruta muoyo. Angĩruta muoyo. Tũkũmũteithia atĩa rĩu? Ingiuga atĩrĩrĩ, Yes. Bwana Gatonya, ũhoro wa gũtigwo nĩ mũndũ wendete ti mũhũthũ, Sure, sure. na makĩria ũguo ũmenye ena thakame yake. Nyambe njuge pole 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 sana. Na ngwĩre Ngai ũrĩa ũhoreragia ngoro arokũhe kĩande gĩake. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ mau ma gũtuĩka nĩ ũraigua kwĩyũraga rĩ, suicidal tendencies rĩ, nĩ ciĩkĩkaga rĩrĩa mũndũ araigua nĩ akinyire mũico, na rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ part ya kĩndũ gĩtagwo grieving. Grieving nĩ Agĩkũyũ tũkũmĩta atĩa? Gũcakaya. Gũcakaya. Part ya gũcakaya, andũ amwe rĩu nĩ makinyaga mũico makarigwo ngũgĩcakaya atĩa, meciria magecokanĩria, magecokania, ũkona kaba niĩ ndĩmũkore kũrĩa athire. Koguo nĩ ingĩenda namba ĩmwe rĩ, wethe counselor ũngĩaria nake. Namba 2, wethe mũndũ wa hakuhĩ ũkwĩra. Nĩ habataraga mũndũ wĩ hakuhĩ ũkwĩra, ũũ nĩguo ndĩraigua, nĩguo mũndũ ũcio akahota kũhana ta kũmonita. Namba 3, wethe kanitha kũrĩa ũthiaga, aria nao, no mere ũhoro wa ma. Ira rũcinĩ mbona gatonye kĩndũ thaa 9, ndarĩkia mahoya, ndĩrahũrĩirwo thimũ ĩ mũtumia aranjĩra niĩ ndwete kwĩyũraga, na Pastor Jane ndona na ndeciria namba yaku, ndamĩona nĩwe ngũhũrĩra, na hena kĩũndũ kĩu piũ, ona roho ũcio wa kwĩyũraga, na nĩtũrahoire nake mũno. Roho wa kwĩyũraga onaguo nĩ ũkorete andũ mũno, tondũ tene tiguo kũrarĩ. Koguo ithuĩ ona tũkũrũgama nawe na mahoya. Reke njuge especially niĩ hakwa, na angĩkorwo nĩ arĩ na namba yakwa, nĩ ahũrĩre, reke ũcio ndĩmũteithie personally. Angĩkorwo nĩ ngũkũhe namba yake, no ithuĩ hatirĩ namba ũtũheaga. Nĩ ĩrĩa ya detox. No agũkinyĩra nayo. Ona ndĩ nayo ũmũthĩ, koguo na ngĩhũra no ningũmĩoya. Actually ndũgĩtũhe namba ĩyo thaa ici. 0722 699 890. No ĩrĩa ya detox. 0722 699 890, ndagakĩhũre thaa ici. I would like to work with her. Actually ona no ambe andĩke ka message, muone nĩgetha ona angĩkorwo Ona nĩ rũciũ no mũhaka tũikare thĩ nake. Yeah, kĩũria kĩu nĩ kĩa bata mũno, tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩna kĩeha kĩihũrĩte ngoro, na kĩeha gĩkirĩte ngoro, kĩeha kĩnene mũno. Ngai arokũririkana na njĩra yake ya mwanya, tondũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ, ti ũndũ mũhũthũ. Haya, reke tũtithie, pastors, mwĩtĩkĩre twambe tũtithie tũthomerwo mohoro ma thaa 3. Thutha wa mohoro ma thaa 3, tũkorwo tũgĩcokereria na ciũria ingĩ nyingĩ, na o rĩngĩ tũgakũririkania ndũgakire na kaũndũ orona kamwe, kaũndũ kau rĩu gagĩgũtindĩka, wĩyarie, aria na njĩra ya kwandĩka message. Namba itũ nĩ 20014. No tũrĩ o hau nĩgetha tũkinye mohoro-inĩ maya ma thaa 3. O rĩngĩ, wenda gũthoma ũtereba, thomithio nĩ njorua nĩgetha ũtuĩke njorua, ũrathiĩ kũrĩa gwa Petans Driving School and Computer College. Aya nĩ mathundũrĩte kambĩini ũretwo Usibahatishe Road Safety Campaign. Wathomithio nĩ andũ mena ũgĩ, of course, o ũrĩa mwarimũ ũngĩthomithio nĩ mwarimũ o ũguo nginini rĩ, no kĩage gũtaũkwo nĩ kĩndũ kĩu ũragũthomithia, tondũ nake mwarimũ ndakĩũĩ. Gũthiĩ ũthomithio nĩ ataramu, ũtuĩke mũtaramu. Na gũkũ ũrathoma gũtwarithia ngari cia ikĩro ciothe, ngari nini, rori, PSV, boda boda, o ũndũ ũmwe na gũtwarithia matinga. We ũrenda gũthomera kothi ya gũtuĩka mũrutani wa maũndũ ma driving, ona we nĩ ũretwo, na ũthiĩ na driving license yaku, bata nĩ ĩkorwo nĩ ĩikarĩte mĩaka 4, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũgũtarĩrio wahũra namba ya thimũ nĩ 0721 328 383, 0721 32 0721 328 383. Namba ĩngĩ ngũgũcokerera nĩ namba ya kambuni ĩno ĩretwo Tashat Investment, na nĩ ndakwĩra kũrĩa Ngong'u nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ gũkũrĩte, kũndũ kwĩna ũikaro mwega, hakuhĩ na maũndũ marĩa mothe ũngĩrirĩria, hakuhĩ na Nairobi. No ũrutage wĩra waku Nairobi na ũgaikara mũciĩ gwaku Ngong'u. Ngong'u nĩ kũndũ kũhoreru, ti kũhiũ, gũtirĩ heho, nĩ handũ ona ũngĩkorwo nĩ maũndũ ma ũrĩmi no wĩke, nĩ kũndũ maũndũ ma biacara magacĩrĩte, nĩ kũndũ very modern. Gũkũ nĩkuo ũrenderio mũgũnda ũretwo Canaan Ngong Estate Phase 2, na no kilomita 1.5 mũgũnda-inĩ ũcio kuma barabara ya rami ya Ngong Kĩbiko, na ningĩ nĩ ndagĩka 10 peke yake kuma taũni ya Ngong'u. Maũndũ maingĩ marĩa me gũkũ nĩ maũndũ marĩa ũngĩenda. Mathukuru, Ngong'u kwĩna mathukuru nginya international, kwĩna mathibitarĩ, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Plot ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100, ũrenderio ngiri maganatandatu ma 50. Ũgacoka ũkerwo ndũrĩ na mbia icio ciothe, ũka na 150,000 ũrĩhe deposit, icio ingĩ ũrĩhe kahora na ihinda rĩa mĩeri 6. Na nĩ ndakwĩra site visit nĩ free, no twaragwo every day nginyagia muthenya wa Saturday no magũtwaraga. Ũhoro makĩria, namba ya thimũ nĩ 0701 931 826, 0701 931 826. Gwa ithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima ciora kwao itigagwo irĩ oni? Ha, kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti cora aragũrire? Hi, cora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Ĩni, aragũrire gwa Soko Faster, aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, cooker, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 255 hash, o rĩngĩ hihinya star 255 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ wa ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Oh yes, tũrĩ kĩmera kĩa mbura. Ndereba ndũkende itherũ rĩa maĩ. Hĩndĩ ĩno kwĩna mũiyũro, wĩmenyerere kũringa rũĩ rũiyũru, tondũ ona inji nyatu cia maĩ maratherera no igũthererie we na ngari yaku na wage kaimana. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Petans Driving School, thukuru ũrĩa wĩkĩrĩire ũhũthĩri mwega wa barabara. Tũcerere honge-inĩ citũ ta Nairobi Capital House, kũrigania na Ambassador, Limuru House Stage Naivas, twĩkuo Juja, Makongeni, Keno, Thika Mangu House na ningĩ kũrigania na Equity Bank. Thimũ nĩ 0721328383 na Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Aya tũgũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ tondũ thaa ithatũ nĩ ciarũgama na mũikari wa Nyeri County na kũrĩa pati imwe cia Kirinyaga mũgithi mũnene wa gũka gũkwĩra ũhoro wa Ushindi Multipurpose Bus Stop ũrambĩrĩria Saturday no mweri 11 na ũkambĩrĩria harĩa Kagio ũtuĩkanie kũrĩa Othaya Nyeri Kĩganjo ũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Narumoro na ndakorwo ndakwĩra ũyũ nĩ mũgithi ũroka gũgũtarĩria ũhoro wothe wa ũhũthĩri wa thabuni wa Ushindi no mũno maroka mena mĩkahũro na maroka mena mĩago nĩ mũthenya wa Saturday mweri 11 nĩ thaa ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no wĩhotanĩre o nginyagia nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku ona kana nyũmba kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Ukatuambia barabara ya kutoka Ndonyonjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Na ningetaka kuuliza hao watu wako wa broad based, tumeona wakitukana Uhuru Kenyatta huko Nyanza, wawache. Na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Na ninge tutigacokia kana haria gekire atia. Twaomba uwe bamba katika safari hii, mwanzo, katikati na mwisho. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Maya nĩ mohoro ma thaa ithatũ rũcinĩ amũkĩra ngeithi njĩtagwo Ndano Wainaina. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu nĩ ĩrathingata maabitha. Ngũheo rekeri. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa Gĩtengera Kajiado rĩu nĩ ĩrathingata maabitha a ũtuĩria DCI kũmateithĩrĩria gwethana na mwendwa wao ũrĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 34 na ũrĩa wĩrĩka kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana ciumia igĩrĩ hĩtũku taũni-inĩ ya Gĩtengera na ndaigana kuonekana rĩngĩ. Riboti ĩno nĩ ĩratarĩrio wega nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Kevin Kimaro. Mũtumia ũmwe mwena wa Kitengera ihũrĩtwo nĩ ihoru thutha wa mũthuri wake wa ũkũrũ wa mĩaka 34 kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine ciumia igĩrĩ hĩtũku taũni-inĩ ĩno na ndaigana kuonekana rĩngĩ. Kũringana na Rebecca Wanzara na ũrĩa nĩ mũtumia wa Fortune Mũthĩna, augĩte mũthuri wake aumire mũciĩ mathaa ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na ndaigana kũhũndũka na mũciĩ. Alitoka hapa kwa nyumba saa 11 akisema anaenda kuzunguka kidogo anarudi, lakini ilipofika saa 2 kumpigia simu hakupatikana. Nikatoka kwenda kumtafuta Mlolongo kwa sababu huwa anakuwa huko sana sana. Kwenda kwangu Mlolongo sikumpata, nikarudi kwa nyumba, ilikuwa saa 6 usiku. Kesho yake Ijumaa nikaraukia kwenda kumtafuta. Hapo ndio nilipata gari yake kwa police station Kitengela. Wakati niliulizia mwenye gari ako wapi, niliambiwa waliitiwa gari kama engine iko on na mwenye gari alitoweka, kuna wenye walimchukua na hawajulikani. Igeria rĩa kũmũcaria ceceni cia borithi, thibitarĩ hamwe na mocarĩ rĩkoretwo rĩtarĩ na umithio, na kũrĩa mũkwa wa CCTV wonanĩtie akĩhithũkĩrwo nĩ arũme atatũ na kũmũruta ngari-inĩ yake na gũcoka gwĩthara nake makĩhũthĩra ngari ĩngĩ, na kũrĩa rĩu ngari yake mũthemba wa Fielder ĩrĩcenjeria gwĩka mĩtũkĩ na gũkũrana kũrĩa mũndũrũme ũyũ angĩkorwo arĩ amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru hamwe na ciana ciake. Kilio changu ni mahali mme wangu wako amtoe, na kama mtu ako na makosa huwa anapelekwa kotini, si kufichwa, atolewe mahali yako. Ombi langu kwa serikali kama familia ni waweze kufanya upelelezi, tujue mali Fortune ako. Juu tumetaabika kumtafuta, hatumpati. Hajai kuwa mtu mbaya kwa mtu yeyote. Nyumbani anapendwa na kila mtu. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmaru. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi rĩu augĩte mũbango wa kwambatĩria taũni ya Thika nginya gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene nĩ ũmwe wa mĩbango mĩingĩ ĩrĩa atanyĩte gũkinyanĩria arĩ ũtungata-inĩ. Hamwe na ũguo, Wamatangi no arauha mũingĩ wa Thika oro hamwe na Kiambu ĩrĩ ng'ima mamũhe gĩturwa kĩa gavana ikereka rĩa kerĩ. Riboti ĩno nĩ ya Rose Mwangi. Cikaro-inĩ cia ũngania wa maoni ma mũingĩ wa mwena wa Thika na mbunge ya Senate arĩ meharĩrĩria ma gũtua taũni ĩno mũciĩ mũnene, nĩrĩo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi arahithũririe rĩendekithia rĩrĩ kana kĩoneki gĩkĩ gĩa Thika City kĩarĩ mabuku-inĩ make ma cioneki iria erĩire mũingĩ wa Thika. Na kwa hiyo document ambayo niliandika 2021 niliwaambia ya kwamba wakinichagua niwe governor, tutashughulika pamoja, turudishe akili zetu pamoja na tushughulikie hii ikuwe city siku moja. Hiyo safari tulianza, hizo hatua kwa hatua, vile umesikia hapa pamoja na senator wengine, tumeweza kuwaambia, tumetembea hiyo safari yote. Nĩ rĩtana rĩraiyũkirio na njĩra nene nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Seneta Karũngo wa Thang'wa hamwe na MCAs arĩ nĩ hamwe na Ken Thams Mwangi wa Thika Town, John Njirũ wa Hospital Ward na Peter Mburu wa Kamenu. Mimi niko hapa nikisema I want to be counted as the leaders of Kiambu County who brought Thika as city. Mimi ningekuomba Madam Chair na kamati yangu hii, mkiona kuna mmoja ambaye labda haijatimiza, badala ya kukataa mnanituma haraka, naambia governor anatimiza na nyinyi mnapitisha. Tukuwe na city ambayo inahusisha kila umoja. Kuwe ya kwamba tutakuwa na city ambayo itatoa tuk-tuk town, ambayo itatoa bodaboda town, ambayo itatoa hawkers town. Ni vyema tuwe na city ambayo iko na inclusivity. Tayari kupokea hii city kwa sababu ilikuwa kwa manifesto ya gavana wetu wa Kiambu. Akiwa gavana wa 4 ndio ametuletea city. Kwa sababu gavana wa Kiambu alikuwa na haja na vijana. Wakati city itakuja, tutakuwa tunaajiri vijana 5,000. Senator, maseneta wengine wakipigana na magavana, huyu senator alisema ako tayari tufanye kazi. Tutakubali utumishi mbaya wa mali yenu ama wizi wa pesa yenu. Tunasema roho ndio hiyo na kazi ndio hiyo. Kameme kauka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Onjoria thitĩnji-inĩ ya ngari ya bypass mwena wa Ruiru rĩu nĩ marakaĩra thirikari ndĩkamomore ibanda ciao, nao nĩ thutha wao kwamũkĩra notithi ya mathame. Onjoria acio maugĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gũkinyanĩria waki o wothe harĩa makĩte ibanda icio, na gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ na bata mũnene wa kũmahamũrithia. Turahoya ithuĩ gũkũ gũtikarehwo makonteina andũ aya me haha mathiĩ na mbere na biashara ciao. Tunasema tafadhali serikali watuangalie juu sisi ni mahasola, tumekuja kuhaso hapa, tuko na familia, tuko na watoto tumeacha nyumbani, tunahaso hapa ili kila mtu apate kidogo kidogo chenye anapata, kila mtu arudi kwake, asaidie watoto wake, asaidie bwana wake, asaidie familia yake. Nĩ onjoria gĩkĩro gĩa thĩ kuma thitĩnji-inĩ ya ngari mwena wa bypass Ruiru maikaira thirikari kwaga kũmomora ibanda ciao thikũ nini thutha wa kwamũkĩra notithi makĩendwo mathame nĩ rũhonge rwa waki wa bara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA. Tunaomba serikali kuu, sababu sisi hapa ndio tunapata riziki yetu, tunalelea watoto mahali hapa. Sasa sisi ombi letu, tunaomba serikali kuu itusaidie, itupe permanent solution mahali hapa, sababu tukibomolewa hatuna mahali pengine tutaenda fanya biashara, na kama sisi kama vijana itatufanya wengi wakuwe wezi, waanze kuwa chakora. Maugĩte ona gũtuĩka matirahũra tabarĩra cia thirikari nene gũtirĩ tabarĩra o yothe thirikari ĩrakinyanĩria haha kwa ihinda rĩrĩ, makĩhoya gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gwethera ciana ciao mũtu haha mategũthagathagio. Mũgũnda ũyũ nĩ mũnene mũno ũtigĩtio, nĩkĩo tũrehoya tũthiĩ na mbere na biashara citũ. Na tukiangalia vitu zenye wanatuambia wanakuja kujenga ni choo, na juu walikuwa washachukua side moja, ni mtu ashakodishwa, so makataa ndio wanatuhangaisha. Si eti tu ni mtu ni serikali inakuja kuchukua hii kiwanja tuijenge. Lakini kama watatupa permanent solution mahali hapa, itatusaidia hata sisi kama vijana kusimama imara, kujituma. Mũmbunge Alice Ng'ang'a wa Thika na mũrunawe wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria makiuga nĩmekũrũgama na onjoria na kũrũgamia mũbango wothe wa kũmaingata. Ile siku itasema ati bypass itapanuliwa, it will be expanded, iwezi kafanywa all the side, wakuja waseme ni wapi, alafu waache hao watu wengine wafanye biashara. Haya, nikiwa nasimama hapa nimeambiwa you are 4000. Hatutaruhusu binadamu wawili kwa sababu wako na connection na KENHA waende mlango ya nyuma ndio mfukuzwe. Sasa mwambie hao walikuwa wakubwa, hao wamepitia mlango ya nyuma ya KENHA, hao ni ng'o, hakuna pahali yao, imeisha siku ya leo. Wakati design ilitengenezwa mimi nilikuwa hapa, na penye barabara inapita ile shamba wamechukua ni shamba kubwa sana, itatoshea hiyo barabara na itoshee watu wakuwe wanafanya ka hiyo, niko sure. Hakuna barabara inaweza jengwa pande hii na ijengwe pale at the same time, haiwezi kuwa tinajengwa kila mahali. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Aikari a matũra ngũrani no maratetie thirikari ya President William Ruto nĩ ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ mũingĩ ĩndĩ itihingaga. Ica ikuhĩ nĩ aikari arĩa marĩ hakuhĩ na barabara ya kuma Kagũndũ-inĩ nginyagia Kariũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Murang'a arĩa marũrũnganĩte na kũhanda marigũ barabara-inĩ ĩyo arĩ kĩonereria gĩa gũtiganĩrio kwao mĩaka karũndo ona thengia ya ciĩranĩro cia gũkinyanĩrio kwa waki wa barabara ĩyo. Kwaira tuthiaga na maru gũkũ na moko na magũrũ tũkurumĩte. 2022 president akihoya kura nĩ twarĩ ngũrũ-inĩ tondũ nĩ kuokĩte na agĩtwĩrĩra hiyo barabara ya kutoka Mutoho kwenda mpaka Kariũa nitawajengea. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, ka president witũ twagũthurana nĩ twakũheire gĩtĩ rĩ, kaĩ wekire atĩa ũkĩriganĩrwo nĩ ithuĩ? Tondũ ta rĩu karabati ĩno nĩ ĩno ĩngĩ haha nĩ andũ magĩcokanĩrĩria magekĩra anake ĩno barabara ya kũingĩra no maracokire marehe itinga marehe. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Duarte Nyambura. President witũ ndakinyagiria ũhoro na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye haha tũkaandamana. Tũragĩkorwo bara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ ĩrakwo bara ya billions of money, no ĩno itũ ya kilomita 15 ndĩngĩakwo rĩ, ĩkuonania he handũ hagwĩte ũtongoria-inĩ wa gũkũ gwitũ Gaichanjirwo ward na Kandara A constituency. Niĩ ingĩona guoko kana mũndũ ũngĩnyita guoko ndore gwa president, ingĩthiĩ kũrĩ we na ndĩmũ explainĩre na angiuga consider it done. Marĩtwa njĩtagwo Catherine Njeri wa Maina. Ona nĩkĩo gũkũ atumia aya akũrũ mathiaga makungĩte nĩ tondũ barabara gũtirĩ, twaumĩra barabara no irima no mĩtaro, tũgakora maũndũ mothe matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkuo ya mohoro mangĩ mohoro thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Iririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahoka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mekwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka, don't miss out. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Phyllis Wandia Kariũki. Ndĩragũrire gas cooker. Ndawĩiguire Kameme FM show ya Mzima Mzima Saturday hwainĩ. Ndahihinyire *292# makĩndehera option, ngĩthiĩ option 5 makĩnjĩtia pin, ngĩrengwo 59 bob. Ndikoretwo ndĩna gas cooker. Bata wa gas cooker ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ũkũhota kũruga iruga inene wĩna gas cooker. Soko Murwa nĩ njega na nĩ yahotithirie kũgũra gas cooker na ciringi 59. Koguo mũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme. Upgrade riko rĩaku na gas cooker na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Ingĩra thĩinĩ wa thoko o rĩu, nĩ ũhũthũ. Hihinya *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Legends get dirty. But Ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na Agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Nĩ tũra congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4, tũkamera hongera. Petans tũthingataga talent ya mwana waku, tũkamũhotithia ku unlock potential yake thĩinĩ wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign languages na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme, Kameme. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ũngĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani. Ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra. Tondũ nĩ mũndũ wathekanyihanyihĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyiihagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ. Korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithie irathimo nyingĩ, tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo, ndanyihanyiagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo. Arokũhitha na maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda, matukũ maku wa matuo ma mĩtheko, umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngwenda wĩrute kwĩigĩrĩra moko, ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime, rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ, thoma thaburi 109 nĩũkũigua. Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ, ndarĩ anyihanyiĩrwo gwĩka andũ ake wega, wega no tugi nĩ nguo yake ya igũrũ, nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ. Rwĩmbo rũthaka rwĩnĩtwo nĩ Sameke. Ngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ nĩgetha ũtigage kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, menye niĩ ndĩ Ngai na ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Thengiũ thengiũ he andũ megũtĩtie rwĩmbo rũu Ruce wa Kavũrĩ, asante sana. Hena andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria, andũ matarĩ na ciũria, andũ marauga geithia pastors mere twĩ hamwe Gĩthĩnjũ wa Kidagi Sacco. Asanta Mustava wa Ngarariga nduka-inĩ, thengiũ. Gathogo kuma kũrĩa Karũri Kahuhia Murang'a, asante, aroiga twĩ hamwe. Acio ti aciũria no nĩ arĩa maroiga tuko pamoja, na tũgagĩcokia ngatho nĩ kũmenya twĩ hamwe. He mũrata wakwa ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake, na rĩu ndaririkana, reke ndĩmũtangathĩre. Mũtumia wake akahurũkio mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Friday. Na arakoretwo mũrwaru. Actually nĩ ngũrora ndũmĩrĩri ĩyo. Yes, nĩngũmĩrora, nĩngũmĩrora. Yes, haya, tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio, na ũririkane o rĩngĩ no ũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ ĩno itũ ya magegania, thoko ĩrĩa ũkoragwo na kanya ga gwĩtuĩra bei ya kĩrĩa gĩothe gĩ thoko-inĩ. No uge nĩkĩ ũrenda kũgũra, ũcoke wĩrwo kĩũndũ kĩu ũrenda kũgũra ũkĩgũre na bei yaku. Koguo bei we nĩwe wĩyamũragĩra, na bei yothe ĩgacoka gũtuĩka nĩ ya gwĩtĩkĩrĩka. Kwĩna indo nyingĩ mũno thoko-inĩ ĩno, kwĩna marĩrĩ, kwĩna itĩ cia sofa set, kwĩna TVs, kwĩna thimũ, nginya kwĩna matangi ma maĩ, kwĩna nduthi, kwĩna mbombo cia kũhũra maĩ. Gaka nĩ kaũndũ kega kũrĩ mũndũ ũrenda kũruta wĩra wa ngirigaca. Na ningĩ ona kwĩna mĩtambo ya sora. Sora nĩ ĩgĩte ngumo mũno kahinda-inĩ gaka, na nĩ njagĩrĩru tondũ no maũndũ nĩ makoretwo me maritũ, andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa biũ cia thitima. No rĩu sora tondũ nĩ riũa rĩa Ngai, we no kuona ũrĩonaga na ũkahũthĩra gwaku mũciĩ gũtarĩ mũndũ ũgakũria kĩũria. No rĩngĩ rĩu kũgũra mũtambo wa sora harĩ hangĩ no hakorwo hena bei ya iga igũrũ. Ingĩra thoko-inĩ ũgũre mũtambo ũyũ wa sora, na nĩgetha ũingĩre thoko-inĩ ũrahihinya star 255 hash, star 255 hash. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, no ũrathiĩ na mbere na kũrevisha na KCB, wahota gũkorwo wĩ mũhotani, nĩ andũ aingĩ mũno mehotanĩire. No ririkane kũhingũra KCB Gold Savings Account. Nĩ account ya gũgũteithĩrĩria we nĩgetha Uhingie matanya maku nä kä retwo goal savings account. Goal yaku nä ä rä kå? No korwo ũrenda kũiga tũbeca wake mũciĩ kana ũgũre broti, maũndũ macio mothe nĩ mega. Akorwo wĩna account, thiĩ na mbere na kũmĩiga mbeca, no ũmĩige kuma ciringi 2500. Angĩkorwo ndũrĩ na account ĩno, mĩhingũre ũcoke ũmĩkĩre ciringi 5000. Wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa magĩkorwo makĩhotanĩra. Hena mũndũ nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nĩ araiga mbeca thĩinĩ wa goal savings account yake, ũgũgĩkorwo agĩkĩrĩrwo ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa account yake ya money market fund. Ũngĩ nake ahota gũkorwo arĩ mũhotani wa nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City. Koguo ingĩra rũhonge rwa rwaku nayo rwa bengi ya KCB, ndeto ĩyo yothe nĩ ũgũtarĩrio. Ka tũcoke ciũria-inĩ. Pastors, karibuni tena. Asante. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno maratwĩkĩria ndũmĩrĩri, no reke nyambĩrĩrie na ndũmĩrĩri ĩno. Haya, pastors, mũrĩega rũcinĩ? Mũno. Tũkĩhikania nderire wife twĩke ũhiki wa kanitha, akĩrega, akiuga nĩ mbeca nyingĩ na ndekwenda gwĩka pre-wedding, twambe twĩyake. Ngĩmwĩra basi tũthiĩ kanitha-ĩ, to nginya twĩke igongona inene rĩa kũhũthĩra mbeca nyingĩ, twĩke o kaũndũ kanini. Akiuga aca, tũgeka ũhiki proper, no mbere rĩ tũtiambe twĩbange. Akĩhĩngĩcania we, tondũ before menyete mũndũ nĩ ahikire mũndũ nyingĩ njikarangĩte mũndũ nĩ mũritũ. Nĩ ndaiguire ndahĩngĩka mũno tondũ niĩ ndĩ mũhonoku, no ngĩkiuga nĩ sawa, nĩ ndagwa no ngũkĩra rĩngĩ, na onake akĩrĩ o wa kanitha. Rĩu ningĩ nĩ mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩyo, nĩ ndĩrenda twĩke ũhiki mwega wa kanitha, nĩgetha maũndũ marĩa arona tarĩ mistake acoke gũtuĩka nĩ ama correct, no bado ndarenda. In fact, rĩu akinyĩte handũ akoiga outright atĩ we ndarenda ũhiki. Niĩ maingĩ njiguaga nĩ arũme maregaga mohiki, gũkũ nĩ ũyũ ũrarega. Ai, mũngĩciria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha, pastors? Ndarenda ũhiki wa kanitha, no nĩ amuvĩte in ona mena mwana. Mbere oigaga expense, agacoka akoiga eke twambe twĩyake. Rĩu tondũ nĩonire ihinda nĩ rĩkinyĩra, roiga hapana, tũkĩhikanĩtie twatinda tũgĩka ũhiki ũcio Nĩakinyire. wa kĩharo wake nĩ nomo mũtumia, na nyonaga atumia makĩenda mohiki mũno. Ti nomo. Niĩ na ingĩciria atĩrĩrĩ, kaĩ ahikĩte? Tondũ no korwo nĩ aretigĩra ũhiki ũngĩgĩtua gũka ndũgoke kũrũgamio. Niĩ ingĩamba njĩke investigation ĩyo, tondũ ti kawaida mũirĩtu kũrega ũhiki ũguo in such a strong way, tondũ ũyũ nĩ mũthuri wĩna commitment. Either agĩkorwo nĩ arĩ na mũndũ ĩ, na nĩ etigĩra mũndũ ũcio no oke kũharagania ũhiki ũcio. Niĩ ona ingĩamba gwĩka investigation Sheria House, menye kana nĩ akĩhikĩte. Okorwo ti ũguo rĩ, menye kana nĩ magĩkĩte kĩndũ gĩ traditional na kũu mbere, tondũ ti kawaida. Ũndũ wa gatatũ rĩ, either mũirĩtu ũcio rĩ, ũguo araiga nĩ ena ũngai rĩ, he ũndũ aretigĩra wa ũngai ũngĩharagania maũndũ me thĩinĩ wake kana maũndũ ekaga, tondũ ũramenya he mũndũ ũngiuga nĩ tũthiĩ kanitha twĩke kĩũndũ gĩkĩ. Ndona kĩhiko gĩkoragwo gĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ covenant. Covenant ĩyo no ũkorwo he no ĩnine hinya covenant ĩngĩ anakorwo thĩinĩ wayo. Hau niho ndamba kũhangi kidogo ĩ. Toimoimĩra nini ũtwĩre ũhiki, covenant ĩno ya ũhiki nĩ kĩ nĩ maũndũ marĩkũ, for example, ĩngĩ tũtiraiga nĩmo, nĩ maũndũ marĩkũ, for example, ĩngĩkorwo tuĩka no ĩharaganie? Nona nĩno nĩ nyamũ nĩ kĩgongona-inĩ, ĩrehagwo kĩgongona-inĩ nĩguo Ngai anyitanie andũ aya. Ko mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ aretigĩra gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũnyitithanio harĩa, kuonania atĩrĩrĩ, no akorwo na maũndũ mangĩ, magongona mangĩ aneka, aramenya atĩ angĩthiĩ harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, no maharagane. Rĩu agetigĩra hau. Rĩu ngaga tondũ ti kawaida mũirĩtu kũrega kĩhiko, tondũ number 3 rĩ, either ndarakĩenda gũkorwo ahikĩte for long, aya nĩ arĩa no korwo arendaga mwana, akinya handũ aigua nĩ aiganĩire rĩ, akeyohora athiĩ. Okay. Ha gũkorwo nĩ ahikĩte, no ũkorwo nĩ aretigĩra gũtitimũrwo kana gũkĩmenyeka rĩ. Actually mũthuri atwĩra nĩwe wa suggested tũtige gwĩka igongona inene ĩ. Nĩ tũthiĩ kanitha-inĩ tu ĩ, o harĩa he mũhunjia ĩ, tũthiĩ na arũgamĩrĩri erĩ, igongona rĩa andũ ana, o tũrathimĩrwo tu union. Ona ĩyo nĩ aregire. Ingiuga atĩrĩ, mbona Ona ĩyo nĩ aregire, akiuga atĩ ĩhĩ ndikwenda ĩyo, ĩnda tũgeka a proper wedding, no rĩu ona ĩno proper wedding ndarenda gwĩka, yes. Ingiuga hihi rĩ, oguo pastor iga, tũtingĩmenya kana anaracĩrio kũngĩ. Okay. Yeah. Na hihi gwĩ kũndũ aracĩirio tondũ nĩ mũndũ ũroneka ahana maĩ me igũtũ. Tũtiũĩ kana hihi he mũndũ ũngĩ agereirie njĩra ta ĩyo Korwo nĩ mũracĩrio. na agathiĩ akaracĩrio. Rĩu nĩ aramenya nĩguo tũthiĩ harĩa no mũhaka rĩu tũkĩambe tũgĩthiĩ na athuri na mũthuri ũyũ nĩ akamenya maũndũ atoĩ na nĩ aretigĩra rĩrĩ maũndũ mau mũthuri atoĩ ndakamenye. Sure. Nĩ wanyita? Koguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ ũmwe na ni ndeto ingĩenda kũmenya na njĩre mũthuri atĩrĩrĩ, kũna yes, nĩ wakĩgũire hau ĩ, no kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ mũndũ mũthingu nĩ agũa na agacoka agokĩra. Niĩ ingĩkũhoya we wambe wethe Ngai na njĩra yaku na ũrũgame na njĩra yaku, na ĩre Ngai agũcokie, ũkiume harĩa njĩra ũrakĩũrĩte. Namba tu ũcoke ũrũgame ta mũthuri gwaku. Kũrũgama ta mũthuri ti kũruta gĩthũri, nĩ kũrũgama na rĩrĩ na watho wa ũngai. Okay. Watho wa ũngai rĩ, ũmwe rĩu nĩ ndakiuga atĩrĩrĩ, Novemba 8 nĩ tũgeka ũhiki na nĩ ndĩratũmana kwanyu mũciĩ. Simple as that. Kũmũikia gĩthigithanio. Karagĩ gũthigithania nĩ kĩa nĩwe mwana mũciĩ. Githĩ ndokire gwaku? No, no tareke njũrie, which is okay. No, no, ndũkuona he ũgwati wa kũhikia mũndũ ũtarenda kũhika? Nĩguo rĩrĩ, hau nĩho angĩnjĩra atĩrĩrĩ. Very, very dangerous. Exactly. Hau nĩho angĩarĩria atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ ndigeka ũhiki. Ũkĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi? In fact, aroiga atĩrĩrĩ, in fact rĩu akinyĩte handũ aroiga outright we ndarenda ũhiki. So already nĩ aigĩte rĩu. Yes, tondũ ĩyo anja no mũhaka niĩ anjĩre. Githĩ nĩ bwana Gatonye, mũciĩ nĩ wa andũ erĩ, nĩguo kana tiguo? Nĩguo, nĩguo. Guo ũraikara ũtarĩ wa mũtumia e wiki, nĩ kiugo gĩake e wiki kĩrathana kũu. Ingĩkĩmwĩra niĩ rĩ, nĩ ngũhe gĩtĩo kiugo gĩaku ĩ, wahe gĩtũmi kĩna kĩngĩtĩĩka. Na by the way, no ti ũhoro ingĩaria ndĩ nyiki. Yes. Ũyũ nĩyo njĩte ona maitũ wao. Kana mwarĩ wa nyina ũrehete gĩtĩo kana wa mũrũ wa nyina. Na niĩ njĩte mũndũ ũmwe. Nĩguo ndĩkĩmere atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda gwĩka ũhiki. Famĩlĩ ĩno mũtikarigwo nĩ kĩ, no mũirĩtu wanyu nĩ aregete. Aregire. Nĩ agĩtwĩre gĩtũmi. He maũndũ bwana Gatonye mathiaga gũcokio o mũciĩ, nĩguo arie ũma wake. Sure. Aige atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo na mũno mũno ngona ũguo pastor aiga hihi ũũ gwake ndaikarĩte thĩ na Mary. Ũũ nĩ ũrĩa wa kwamba kũgeria, nĩ kwa andũ maiga Kenya nyambe ngerie nyone kana mũndũ ũyũ nĩ mwega. Angĩkanaremwo niĩ ndigatũre ndĩohanĩtie nake na njititimua. Sure. Finally rĩ, ona no athiĩ kũu nĩ ũndũ wa tũindo. Agĩe ciana igĩrĩ ithatũ acoke aige rĩu niĩ ndanogio nĩ kĩhiko ũcio nĩ ũndũ njiguĩte maita merĩ matatũ. Nĩ ndanogio nĩ kĩhiko. Na rĩu nĩwe mathiaga macoka makĩmatwara igoti-inĩ. Yes, yes. Koguo mũthuri maũndũ mau matanakinya hau rĩ, amba ũkĩre, ũkĩra toro, wĩte andũ ao, ũmeranie nĩ nduĩte mũthenya ũyũ nĩguo ngeka ũhiki, no nĩ arega twĩke ũhiki. Ta nĩ amwĩre gĩtũmi. Okay. Agĩrĩ he kaũndũ pastor wa gweta waiga no korwo nĩ mũracĩrie. Andũ aingĩ aracĩrie rĩ, no mathũre kaũndũ gaka tondũ ndũngĩracĩrio maita merĩ. Wathiĩ kũracĩrio Gĩkũyũ-inĩ no mũhaka rũracio rwa mbere rũcoke. Rũcokio. No korwo nĩ areciria atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu twahota kwambia mĩtaratara itarenda. Rĩu Nĩ ngũmenyeka ũndũ ũngĩ. akamenya rĩu haha na ndirĩ ndakwĩra no korwo. So, anja nĩ waheo mũthuri kana mwanake. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na messages. Aya, niĩ pastors nginyĩte handũ ndĩraigua no njethe plan B. Ndikuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ tondũ njikarĩte kuo 19 years. Mĩaka yakwa yothe ya wĩthĩ na kĩo gĩakwa gĩothe njitĩrĩire kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Ndahikire ndĩna 25, ndĩna 44 years. Thĩna wakwa nĩ ũmwe. Ndirĩ gĩkeno nyonaga nyũmba ĩno, ndirĩ attention heagwo. In fact, nĩ aheaga ngari na ngui attention njega kũngĩra. I'm not noticed. Ti ta nyonaga. No oke mũthenya mũgima na ndanjarĩrie kiugo orona kĩmwe na tũtihĩtanĩtie. He hĩndĩ ndĩrarĩ mũrwaru, ndarĩ mũrwaru, ngiuga ndikũmwĩra. After 4 days nĩguo anjũragia atĩrĩrĩ, kaĩ ũtaraigua wega? Ndonaga tondũ ndanyonaga. Ndĩraigua ndĩ emotionally and mentally drained. Akaigua ndĩ mũhihe nginya, kĩhakiri. Ngeretie akandĩka ngeretie ya i nyingĩ, ngeretie gwetha solutions, ngaga ngamwarĩria, ngathondeka events, ngarĩha couples seminar. Actually ona arigagwo ndĩroiga thĩna wĩha, tondũ ona ndonaga thĩna ũcio, arigagwo nĩkĩ kĩũru. Ndonaga thĩna. Ngwatanĩro ya kĩhiko nĩ ĩgũikara mĩeri 3 na esawa biũ, na ona rĩu ndimĩendaga tondũ ndigagwo ngĩigua ta trash o ũguo. Nĩ ta wĩra mũndũ ũrĩa arutaga ehere ho atige kũũrio ararega kũruta wĩra nĩkĩ. Ndigwetha attention rĩngĩ, I will not beg again, na ndikuma gũkũ, nĩ gwetha ngwetha plan B. No rĩrĩ, no wathũkia mũciĩ angĩkorwo ti mũndũ ũyũ. Ehe, ona nĩ ũgũthũkia. Reke njuge atĩrĩ, bwana Gatonye. No, reke njuge ũrĩa ũrenda kuga. Ũyũ nĩ atwĩra nĩ ageretie gwake ũrĩa guothe, ageretie. Kinya ageta couples makĩria gũkĩarĩrio, na ingiuga atĩrĩrĩ, namba ĩmwe, pole nĩ macio ũragerera. No njuge andũ othe, first training ya mbere ya kĩhiko rĩ, nĩ kũrĩa umĩte. Sure. Rĩu we hihi ũthomete kĩhiko na kũrĩa umĩte, kũndũ mamu wanyu aheagwo attention, na mũthuri waku agakorwo aumĩte kuma mũciĩ nyina atarĩ na attention, traditional home set. Koguo mũthuri oka nĩ kũgaya ng'ombe ciake, nĩ kũria kĩ nĩ tũĩ kwĩ andũ ta acio, na nĩ kwarĩ na mĩciĩ ta ĩyo, na mũndũ ũrereirwo mũciĩ ũcio rĩ, akoragwo akobetie kĩrĩa athomire kũu, no kĩo acokaga agatuĩka rĩu nĩ egũtwara gwake. Koguo gĩkĩ kĩngĩ, gĩthomo gĩake rĩu ndarakĩenda gũkĩmenya, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya angĩenda kũmenya. Na koguo ingiuga atĩrĩ, ĩyo hihi nĩ wega wambe ũrie atĩrĩ, kwao rĩ, mahana atĩa? Nayo ti solution, tondũ gũtirĩ mũndũ ĩyo ti excuse, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtangĩcenjia. Namba tu njũrie atĩrĩrĩ, na ndingĩenda gũkũhanda rĩciria rĩrĩ, kwaga gũkorwo hihi nĩ gũkĩrĩ kũreheanaga attention. It is possible. Tondũ rĩrĩ, there is a very high possibility. No hangĩkorwo ndũrĩ na wĩira ta ũcio, ndũkae gwĩkĩra meciria ta mau mũtwe. No ningĩ ningĩenda kũria atĩrĩrĩ, kwĩna possibility kaingĩ, bwana Gatonye, mũndũ angĩthiĩ aheo attention na nĩiganĩrie nĩ attention iria aheirwo na kũu nja rĩ, egũka mũciĩ amboekete, tondũ rĩrĩ rĩu we rĩ, we wĩ kawaida kũrĩa na attention araheo nĩ mũndũ aterĩgĩte. Na njuge kuma nja gũtigũgũteithia, actually nĩ gũgũthũkia makĩria. Na nĩ ndĩrakũ understand ũkiuga atĩ nĩ ũgĩikarĩte ũkũ na mũgathũkũma mĩaka 19. Divorce kiugo-inĩ kĩa Ngai ndĩheanagwo nĩ ũndũ wa kwaga kũheo attention. Ingĩkwĩra wambe wĩyende. Nĩ bwana Gatonye, kwĩ andũ matũraga metereire kwendwo, na wendo ndũroka ta ũyũ. Katangĩamba eyende, eyende, ende biũ, agetwara outing, agathiĩ agethondeka, agakena, agathiĩ akarĩa karanji wega, agakena. No andũ aingĩ metagia atĩ no rĩa ngatwarwo ranji. Sure. Ona nĩ njĩraga singles, arata akwa, tondũ nĩ magĩũkaga fellowship, nĩ magĩũkaga kũrĩa shelter, mũndũ nĩ ebange mũthenya ũmwe agetwara outing, agathiĩ akegũrĩra gakuo, agathondekwo wega njuĩrĩ, agakena. Ingĩra mũtumia, amba wethe gĩkeno thĩinĩ waku, ũrĩa mũthũri ĩgiĩ raha jipe mwenyewe. Ũtangĩka ũguo rĩ, ũkwĩhia na ũthũkie makĩria. Tareke na ndirarega ũguo iga nĩguo maũndũ macio mothe, no gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩhiko nĩ companionship. True. Tondũ mũndũ, ona Bible yugaga mũndũ ndabatiĩ gũikara arĩ o wika. Mũndũ nĩ arĩ mabataro mũgumo ũtakoragwo namo. Nĩguo. Kana mũtĩ wa mũgaa, mũtĩ wa mũgaa no ũtũre ona wĩ werũ-inĩ ũrũgamĩte ũguo, na ndũkaigua kĩmis mũtĩ ũngĩ ũrĩ o sawa. No menye mĩtĩ nĩ yaragia. Rĩu ũyũ rĩ, oiga atĩrĩrĩ, he handũ oiga atĩrĩrĩ, akahe couple seminar actually, ona atĩ ona mathiĩ mũthuri arigagwo thĩna wĩhe, tondũ niĩ ndirona thĩna. Why are you complaining? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ngwatanĩro ya kĩhiko nĩ ĩgũikara 3 months e sawa, e sawa. Na rĩu onani ndingĩmĩenda, tondũ atĩ atigagwo o ũguo akĩigua ta trash, ũkona mũndũ ũyũ nĩ kaũndũ egwĩkaga like pass. Oh, rĩu nake akaigua rĩu ndigũkĩenda gũtuĩka ta kĩndũ o ũguo ũguo. So ona ngĩkĩgũrĩra ranji rĩ, na hake manukato rĩ, na he maũndũ mangĩ ma bata kĩhiko-inĩ marĩa nĩ mwaroiga actually oiga nĩ neglected, ona ndaraheo attention. Hau egwĩka atĩa? Mwana-inĩ ũcio ũmwe. Egwĩka atĩa? Tondũ nĩ ũrenda kwendwo, nĩ ũrenda rĩrĩ, nĩ ũrenda gũshare ona emotionally, you want I to agree. share. Nĩ ũrenda kũ-bond. Nĩ ũrenda kwarĩria na mũndũ, ũmwĩre you are fierce. Kwĩitũrũ. Ĩ, ũmwĩre ũshare tu. Rĩngĩ he kaũndũ karakũgia, ta rĩu atĩ arĩ mũrwaru 4 days, mũndũ ndoĩ, atĩ thikũ ya kana nĩguo aramũria. Imagine mũtũire na mũndũ nyũmba, thikũ ya kana nĩguo araiga, "Haiya, ĩka ũtaraigua wega." Ndarĩ amenya ndũrĩ waro, atĩ ndũkoretwo wĩ sawa, tondũ ndakuonaga, yani you are invisible. Very, very, nĩ handũ hena ihoru rĩingĩ mũno. Yes. Na njuge atĩrĩrĩ, of course namenya he maũndũ mangĩ tuga atĩrĩrĩ, ona ũma he maũndũ mangĩ makoragwo makĩoneka ona andũ mataraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, no makaigno maũndũ marĩa metagwo red flags. Ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ na attention ĩyo, ndarĩ na effort, no kaiga tondũ no korwo he looks good kana ena kĩrĩa ena kĩo rĩ, ũgakĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. No nyamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, was yani gũtũirie ũguo throughout mĩaka ĩyo ũraiga yothe, kana he handũ hokire hakĩgarũrũka? Tondũ hangĩkorwo he handũ hagarũrũkire rĩ, that means he kĩndũ ũignoete. No korwo ũguo erwo no akorwo na mũhiki nja, kana akorwo nĩ athuri arĩa makoragwo me I'm not saying it is the way, no nĩ nyonete athuri me thĩinĩ wa mũtũrĩre wa homosexuality, makahikania for the sake ya kĩ ya society. Gũkorwo nĩ society, koguo ndarĩ na bata na mũtumia. Na koguo we ũkona ũkarigwo atĩrĩrĩ, what is wrong? Ũrona akĩenda ngui yake, akĩenda ngari yake, no korwo arata ake, ngĩenda gũ study arata ake. Na nĩkĩo heragwo atĩrĩrĩ, sometimes nĩ ũkũ need gũ open maitho maku, ũmenye atĩrĩrĩ, is there something beyond this? Tondũ kuma nja gũtigũrehe solution. Ndekuga atĩrĩrĩ, tondũ ndirona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, nĩ nguiya. No waiya kwĩna consequences. Nĩma nĩ ũkũgĩa na raha ĩyo, no it will be short lived, tondũ nĩ ũkona consequences ciacio. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, caria mũri wĩha haha, hena kĩndũ gĩtara he, there is something going on na mũthuri waku gĩtarĩ clear. Ti normal. Na nĩ maũndũ merĩ tu, either another relationship, number two, kana akorwo e mwena ũyũ ũngĩ. That's the truth. So niĩ ngĩamba gũtuĩria ũguo, ndatuĩria rĩ, ndamenya rĩ kũrĩa kũhana rĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo no ngĩtue cira kana ngũikara gũkũ. Na nomenya hĩndĩ ĩyo wĩna right, no ũkĩcaria, no ũkiuge atĩrĩrĩ, wa discover hena ĩnĩ rĩ, no ũkĩhike. Thĩna nĩ akorwo nĩ andũ arĩa makĩũĩ kwĩhitha wega, so ũratuĩria ndũramuona, no still tondũ ũraiga atĩrĩrĩ, ngeretie gwetha solutions, ngaga, ngamwarĩria, ngathondeka events, ngarĩha couple seminar, agacoka akarĩkia akoiga mũndũ ũmbegete for attention for a long time. Rĩu ũtarĩ ũramũnyita rĩ, ũgagĩikara. Anyway, It's a very hard situation. Gĩtarĩ kĩhũthũ. Agreed, agreed. Nĩ amenye mũri, tondũ atangĩamba gũtuĩria amenye mũri na mbona gatonyo wa mũndũ ĩhithaga rĩ, thikũ ici he mũndũ nĩ ekũmenya. Kwĩ maũndũ rĩu Aĩ. ti ta tene. Ti ta tene. Okay. Anyway, wakĩhika no nyende kwĩra athuri arĩa makĩhana ndũgĩtige kũhikania. Nĩguo, tiga kũhikania. Tiga kũhikania, aingĩ mahikanagia society. Ona mũtumia rĩ, ũramenya ndegwĩka atĩrĩ, ndegwathĩkĩra mũthuri, Achane na ndekwenda mũtwe mũthuri wenyewe. wake rĩ, nĩ atige kũhika. Kwĩ mũndũ wene ũtũrĩ ũmũigĩte kũu ta njera. Rwĩmbo rwĩtagwo Some Prisons Don't Have Walls. Ĩno nĩ njera, nĩ harĩa ĩtarĩ na thingo. Haya, tũtithie hanini, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria twĩ nacio. Ndereba, mbura ĩngiura ĩkĩrie ikĩro, ndũgetĩkĩre kũiga muoyo waku hatĩka-inĩ atĩ no getha ũinũke tu. Nĩ kaba ũkome ngari-inĩ ũkainũka rũcinĩ, na makĩria angĩkorwo he handũ ũringaga karũĩ, nĩkĩo ũgathiĩ ũkĩyonaga. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Petans Driving School, thukuru ũrĩa wĩkĩrĩire ũhũthĩri mwega wa barabara. Tũcerere Kiambu, Petans Plaza, Gĩthũngũri, Rwaka, Gaciĩ, Gĩthũrai 45, Kasarani, Mwĩki, Santon, Kayole, Naikuru, Nyahururu, Olkalau, Eldoret na Nanyuki na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383 na Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College dash Kenya. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie ndũgũ itũ makĩria, nĩ tũrĩendaga kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. Aya. Tugacokereria cio, okay, twambe tũtigũcoka ciũria-inĩ hanini tu tũigue Coconut. Tamba ũndarĩrie thimũ ĩno mũkoragia nau. Yes, etagwo Charity. Nĩ kuo egũrĩire thimũ harĩa Soko Faster. Oh. Ahinyĩte *255 5 hash, *255#. Atĩa hinya? *255#. Okay. Oh, aingĩra thoko agũra thimũ, rĩu ũkũmũhũragĩra kũmwĩra thimũ yake bid yake nĩ yetĩkĩrwo, nĩ agũra thimũ. Aya, tũigue ũrĩa mwaria na Charity. Nĩ wewe? Nĩwe? Njĩra. Ah, kawĩkũ we? Kawĩkũ? Ndĩna gũkũ kĩanda. Ndũkĩambate? Ĩĩ, sawa. Kwĩ mũndũ mũciĩ? Ĩĩ. Ngui nĩ njohe? Ĩĩ, nĩ njoe. Aca, rĩu ndigũgĩũka mũthĩ, ndĩrakũhũrĩra kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Mwenjerere. Ĩni, na tondũ ndona nĩ wakinya hau Soko Faster wa inya *255# na wabidi thimũ ya ngiri 25. Nĩguo. Ndona wamĩgũra tũciringi tũnini mũno. Rĩu ndona thimũ ĩno ndiũĩ ngũmĩtũma kũ. Ĩyo mĩtũme kũrĩ kwĩ mũndũ ũyũ ũretwo Charity Mũthoni. Wĩkũ? Ndĩna gũkũ kĩanda na gũkũ rumu ya rĩrĩ. Na nĩwona wĩna gatũndũ. Na hau kĩanda biũ kwa ndũma na kũu. Okay, nawe ũnjohere tũtũma tũigana ũna. Ĩĩ, no nginya. Ndiũĩ kana yũke ĩ mũigana wa mbeca kana ĩ thimũ. Ndĩrenda ĩ thimũ, ndikwenda mbeca tondũ ndona mbeca nĩ ndĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ũgũcimumunya? Ai, ngũre ũru mũno kana ndĩe nyũmba. Ĩ, na ndũngĩrĩa thimũ? Au, na igua ndũrĩte na thĩna wa thimũ ma niĩ hũthagĩra kabande thaa ici, ndĩna nginya brande ndĩekĩra kagwe. Kwagĩra rĩu? Ĩĩ. Ke ngũikĩrie. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Aya, ũndũ ũmwe. Aya. Aya. Kayo ka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayo ka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe nako gatigagia Kameme FM. Kayo ka mũingĩ Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Tiga tiga nini, tũthiĩ kũrĩkĩrĩria na ndakĩigua ũrĩa mwakĩaria Coconut na ũcio Charity wagũra thimũ. No nawe angĩkorwo nĩ watũthikĩrĩria wĩ hau, no wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ũgũre kĩrĩa ũkwenda. Thimũ nĩ nyingĩ, TVs, kwĩna indo ingĩ nyingĩ nduthi, na ũrahihinya *255# ũgakĩingĩra hau ũkoiga nĩkĩ ũrenda kũgũra. Ngwĩciria tũcokie kĩũria twambĩrĩirie na gĩkĩ, pastors. Kumbe mami aigĩrĩire baba kĩgenyo atĩ amũkora niĩ ndĩ wa mĩaka 3, atĩ ahumbũrĩtie nguo akĩenda gũthũkia. Ũhoro ũcio no aritũhĩire baba mũno, akĩĩita. Niĩ ndirĩ ndamenya, ndũire njũĩ atĩ baba nĩ akĩitire ndĩ mwana, kumbe ona nĩ niĩ ndarĩ gatagatĩ ka ndeto ĩyo yothe. Mami njiguaga kana ngamenya akorirwo na mũndũrũme ũngĩ nyũmba. Ona nĩ gũgũthũka oigire mbu, akiuga atĩ ũrĩa akora baba atĩ anguũrĩtie nguo. Ona baba ndahotire kwĩyaria, andũ mokire mambĩrĩirie kũmũhũra makobi, harĩa orĩire no kwĩita eitire. Ndaheo ũhoro ũcio ndakorire mami ngĩmwĩra everything itakũmwĩtigĩra, gũtirĩ ũndũ oigire o tiga kwĩrĩrithia ndĩmũthũire gũkĩra caitani. Na ndikamwarĩria onarĩ onarĩ, na ona ngĩgakua ndikoiga nĩ ndamũĩ. Na pastors, mũnjĩre, ingĩmena mũragani rĩ, mahĩtia mekũ? Anoiga no ngorwo hĩtĩtie nĩ kũmena mũragani, kana Bible yugaga twende andũ othe nginya ũragani? Namenya gũtirĩ handũ, gũtirĩ handũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, wende andũ othe. Oh, hatirĩ. By the way, hatirĩ. Yuga atĩrĩrĩ, live at peace with all men. Okay. Live at peace. Kana na- No at the same ũngĩhota. time niga atĩrĩrĩ, enda thũ yaku. Okay, sure. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, he harĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, nomenya he ũrĩa ũndũ ũcio nĩ very disturbing kwĩ mwana ta ũcio. Ona no ũrigwo kũhandwo ndeto ĩyo tondũ we are all humans. No ũngĩciria ũhoro wa ũndũ ũcio wekĩkire baba wanyu akĩita nĩ ũndũ wa kũigĩrwo kĩgenyo rĩ, onawe no ũrigwo kana nĩ ũkũhota kwenda mũtumia ũyũ. Ũma ũma. No nĩ ũndũ wa thayũ waku wa ngoro rĩ, nĩ harĩa twanaigua ta rĩu South America kwanagĩa na cases. Ũkona in fact he documentary ndonire mũtumia woragirwo mũthuri wake nĩ andũ athiĩte kũmahunjĩria na makĩmũtemanga na makĩmũnina na makĩmũraga. Na mũtumia ũcio no acokire kũndũ kũu many years later na agĩkora andũ arĩa moragire mũthuri, in fact the ring leader, nĩ matũnganire na magĩikara thĩ na nginya akĩmuohera. Ngakiuga atĩ nĩ ũndũ wa thayũ waku rĩ, tũtiga kũ reconcile na mamu wanyu to mwaka mũikaranie na mamu wanyu. No he harĩa ũrekagia mũndũ kareke mũndũ ekuĩre mehia make, tondũ I'm very sure mamu wanyu mbara ĩrĩa akoragwo nayo ya meciria kwanja amenya nĩ ũĩ no ĩkorirwo ĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ona ũraigua. Nĩ nyingĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngiuga ũhoro wa kũrekera nĩguo wĩ bata mũno. Kuohera. Tondũ waga kũmuohera rĩ, ũgũtũra ũkuĩte kĩmũrigo. Kĩmũrigo kĩnene. No ũremwo nĩ kũmwenda. Atĩ ũndũ ũrĩa mũkũhota gũikara thĩ mwaranĩrie no ũremwo. No kuohera mũndũ rĩ, nĩũmenya he mũndũ ũngĩkũhĩtĩria uge atĩrĩrĩ, nĩ ndakuohera, no nemwo nĩ gũikarania nawe. So niĩ ngiuga ũgerie ũhoe Ngai akũhe hinya wa kũhota kũrekia ũndũ ũcio. Ũreke course ũndũ ũrĩa mũtũrĩre wa, you know, the course of life he ũrĩa ĩtĩkaga place. Na wĩre Ngai akũhonie ngoro yaku nĩ kũ discover ũndũ ta ũcio, tondũ ũndũ wa mbere nĩ kwamba wĩre Ngai akũhonie ngoro. Tondũ ũngĩhona ngoro na meciria rĩ, maũndũ maya mangĩ nĩ makoragwo me mahũthũ. Sure. Gwĩciria ona kĩrĩa kĩramũgia mũno nĩ kũigua, nĩ gũcoka kũmenya, ndiũĩ nĩ ũrakĩmwĩrire, nĩ gũcoka kũmenya kwanja nĩwe warĩ gatagatĩ-inĩ ka the whole issue. Tawe watũmire. I mean, we akĩrĩ mwana arĩ innocent, arĩ wa mĩaka 3 ĩ. No no aigua aracoka kũmenya kumbe niĩ ona nĩ ndahũthĩrirwo, nĩ ndahũthĩrirwo ndĩ itharaita rĩrĩa ahũthĩrirwo nĩ nyina ta weapon. Nĩguo. Nake nao andũ, by the way, gaka nĩko kaũndũ karĩa gakoragwo ge koru na andũ gũka mahũrĩte mũndũ ona matienda Na kũigua. matiũĩ kĩhoto. Bwana Gatonye, he ũndũ ingĩenda kuga, na ingĩenda kũmũteithia kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩhotanaga. Kĩrĩa tũterĩtwo tũtuĩke mũrata wa mũndũ wothe. No ningĩ kwenda andũ kwĩ goro. Tondũ kiugo kĩa Ngai Romans 13:8 kiugaga atĩrĩrĩ, thirĩ ũrĩa ithuĩ tũtigĩirwo rĩ, no thirĩ wa wendo. Twende na twendanage. Na no akinya nyina, kinya mũragani, kinya ona othe me hau, page-inĩ ĩyo. Kiugo gĩacoka kĩiga First Peter 4:8, igũrũ rĩa macio mothe rĩ, endanagai biũ, tondũ wendo nĩ ũhumbĩraga mehia maingĩ. Koguo ndũrĩ na choice, no mũhaka wende mamu wanyu, ndũrĩ na choice. Kĩrĩa ũngĩremwo nĩ gũtuĩka mũrata wa mamu wanyu, nĩ kwĩhoka mamu wanyu, nĩ kũgĩa na thiritũ na mamu wanyu. Tondũ nawe wamũmena na wanjie kũgĩa na ũritũ ũcio rĩ, ũgũcoka nawe wanjie kũhana o take. Tondũ mũndũ ũrĩa ũmenanĩte kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ ibuku rĩa Johana, ahana mũragani. First John, kiuga, if you hate your brother you are like a murderer. Rĩu nĩ mwahanana. Rĩu nĩ mwahanana. Kũmũmena nĩ mwahanana. Egũkorwo eyũraganĩte ya kĩroho na akĩoya ya mwĩrĩ. Koguo ingĩkwĩra atĩrĩ, thiritũ ya mamu wanyu amba ũmweherere, ũreke ngoro yaku ĩkahona harĩa Ngai akamĩhoneria. Tondũ ũngĩthiĩ ningĩ ũmũkuĩte na rũmena, ũkwanjia kũgĩa na stress, wanjie kũingĩria depression, wanjie kũingĩria maũndũ ũtararĩ namo, ũgekora ruo na no arwarire mĩrimũ ũtoĩ. Na tondũ nyamũ ĩno nĩ nditũ rĩ, ona nĩ ũkwenda kuona counselor. Actually, nĩguo ngwendaga kuga. You need to see, na ingiuga a counselor no mũhaka ũmuone, mũndũ ũngĩhota kwĩitũrũra harĩ we, na mũndũ ũtoĩ mamu wanyu, ĩ ndeto ĩno ndĩgagĩcambaze mũno. Nĩguo ũhote kwĩitũrũra, tondũ ona kwaria no kũhonagia ngoro. No ngwĩre o rĩngĩ atĩrĩrĩ, wamena mamu wanyu, we ũrĩ mũragani wa kĩroho O ta ũraganire ya mwĩrĩ, no thiritũ yaku na mamu wanyu amba ikweherana na ndũkamwarĩrie rĩngĩ, tondũ hena no haku no hahoteke ũmwarĩrie ũru na ti wega. Reke cira wake na Ngai agatuĩrwo nĩ Jehova. Nĩ njũĩ wĩna ruo ta mũndũ, na ruo rũu rũtingĩhona na mũthenya ũmwe, no ruo rũu rũkwanjia kũhona wetĩkĩra nĩma nĩguo gwekĩkire, na wĩtĩkĩra nĩma baba wanyu ndarĩ ho, na wĩtĩkĩra nĩma nĩ mamu wanyu wagĩkire, no we nĩ wamũrekeria Ngai. Ũngĩkua mũndũ nĩ ũkũnoga. Sure, sure. No na Rwanda, mbona Gatonye, ngĩrĩkia, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mass killing rĩ, andũ mahonire Rwanda nĩkĩ? Tondũ merirwo, we githĩ tuwe wanjũragĩire mũndũ witũ ĩ? Magĩtwo makĩũka imwaranĩrie, hau niho kũhona kwanjirie. Sure. Ũguo rĩga nĩguo na ndingĩkararia na no nĩ habataraga Ngai mũingĩ mũno. Ta imagine ta case ta ĩyo waheana ya Rwanda, atĩ rĩu atĩ ndĩroka ngakwĩra we no wanjũragĩire mwana, ũkatwarie hone he. Hau niho mũndũ ahonaga. Haritũ. No nĩ haritũ. We, nĩ haritũ, nĩ haritũ. Tondũ no mwĩke ũru. Hau nĩ harĩa rĩrĩ. No ndĩmuone ndware makĩria. Kana wambe ũmũgũthe. Nĩ harĩa mũndũ etagia wendo wa Endaga rĩrĩ. self-control. Ti wendo ũngiuma kũrĩ we, no wĩtirie Ngai akũhe wendo nĩguo nawe hote kũgayanĩra. Sure. Otherwise waku rĩ, ndũrĩ na resource. Ah, ndũrĩ na wendo Waku mũiganu. ti mũiganu. Haha no wendo wa Ngai tu ũngĩkũgerera we ta mũberethi wa maĩ ũkinyĩre mũndũ ũngĩ. Ĩ ũguo aroiga atĩrĩrĩ, yangĩkiuga nĩ ndamuohera ĩ, niĩ ona ndiramũmena, ndikũmũmena, ona ndaterũmena ĩ, no aroiga ndikamwarĩria. No sawa. Rĩu akĩherie kũmũmena ta caitani. Nĩ aherie kũmũmena, nĩ atige kũmwarĩria. Na agacoka koiga na angĩga angĩtigia macio. Ona no ige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ekire baba rĩ, niĩ maitũ kuma rĩu ahota kwahũkana nyona, tondũ nĩ ona amuona nĩ ekwambũra kĩronda gĩkũhonaga, nĩ egũtihia kĩronda, na gĩkĩ ti kĩronda gĩkũhona na thikũ 2. Atahonetie ngoro akahona, akahona biũ, nĩ ambe amweherere. Ũngĩenda kũhonia kĩronda, mbona Gatonye, heria kĩrĩa kĩragĩtihia. Ĩ, nĩ amwendere kũraihu, love her from far. Ĩ. Nĩ abatiĩ kwĩra ciana ici ingĩ ciao maũndũ maya mothe? Matikũmateithia, mbona Gatonye. So, na na wongerere ũmena bamĩrĩ ndũnaka. Reke gũikare ũguo gũikare, we wĩmenya. Aya rĩu wamera rĩ, mũndũ eyũragia kĩũria kĩmwe, ndeteithia nakĩ na kana ndamateithia nakĩ? Rĩu rĩngĩ marĩũkaga kuona niĩ ndĩ mũru, nĩ ndamenire mami. Hatirĩ thĩna. Eh, he, he, he. Ingiuga atĩrĩrĩ, he maũndũ Ngai arĩ gũciragĩrĩra, no hĩndĩ ĩrĩa mangĩgũikaria thĩ makũrie nĩ kĩrĩ, ũkamera thĩ, please mũrie mami. Ĩĩ. Koguo ndakere ciana ici. We ndũka mũhe gĩtĩo kĩu gĩake. Ũguo twaiga kiugo kĩa Ngai kiugĩte wendo nĩ ũhumbĩraga mehia maingĩ. No akĩrĩ mũragani mũtumia ũyũ. Nĩ mbona Gatonye ngetĩkĩra Kwanja nĩ gĩtharia na nĩ mũragani. Yani Kibomozi kiuaji. No ningĩ rĩ, reke ngwĩre, mbona Gatonye rĩ, he handũ hakinyire ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia to hihi mehia mwekie nĩ ũrimũ wake na nĩ ahĩtirie, nĩguo niĩ ndigũmũtuĩra cira wake na ndigũtũra ndĩũkuĩte, ngũmũtigĩra Kristo, tondũ ona andũ arĩa nĩona ta rĩu hihi airĩtu arĩa marutĩte mahu no oragani na nĩo matuĩkaine. Reke tuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ atigĩre Ngai, nĩ atige gũtinda akĩra andũ ao. Andũ ao mamũria akamatũma kwĩ nyina, nyina no ũkamenya. Ona okorwo andũ o ũguo arendwo nĩ mũndũ rĩ, I'm very sure nĩ andũ aingĩ moĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, nona ta rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ oragania na agĩikio njera, gũtũra ũtamuoheire rĩ, we nawe ũrĩ o njera kũu. Wĩ njera. Tondũ wamũrũmĩire Wĩ njera. kũu. Wĩ gũkũ. Koguo mũtũrĩre waku nĩ ũgũ stagnate nĩ ũndũ wa kwaga kuohera mũndũ ũcio. Okay. Ndaigua. Nĩ haritũ. Hau nĩ haritũ. Haritũ kwanja nĩ arata. Rĩmwe he athuri aingĩ Arakaria mũno. Reke ngwĩre, Nĩ ĩno ti haritũ. kesi ya mbere. Na pole. Nĩ athuri aingĩ mũno makoragwo na makesi ta maya ma kũigĩrĩrwo, na no menya gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mũtumia angĩgĩra mũthuri ũndũ, nĩ hinya mũno kwĩruta handũ hau. Sure. Ĩno nĩ ya gatatũ njiguĩte mũthuri eitĩte aigĩrĩirwo kĩgenyo ĩ mũtumia. Ndĩrona kaba igĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ nĩ wiyĩte. Especially ndona kĩũndũ kĩa rape. Ũrerwo mwana waku. Ndũngĩhota kwĩruta hau. Nĩkĩo eitire by Na the way. mũndũ ũcio mũndũ ũcio wĩkĩte ũguo ahĩtĩtie ona anga gũkĩra mũragani. Sawa. Hatarĩ tha. Ah, ĩno nĩ nyamũ. Kĩhatarĩ na tha. Nĩ nyamũ. Ũrona akĩhũrwo tũhũkirĩte ki. No nĩguo arenda kũhitha atĩ nĩ akorwo na mũndũrũme nyũmba rĩu koguo. Akĩ nĩ tũkiuge arĩ mũtumia ũmwe. So either it's you or me. So Eh, true. so handå niä menyeke kä å ndå gä kä njambe rä u weka Let's start with you. No korwo ndeciragia onake nä gå thiä to an extent ya atä å yå nä ekwä ita å yå nake agä kä rakara akä igua it's too much kana akä igua egå coka society-inä ä rä kå acambithä tie Na ũmenye na kĩronda gĩa gũkora mũtumia wake. nä na indo igä rä. Maũndũ mau na mũndũ ũmwe nĩ egũkĩithĩria hamwe hamwe. It was too much. Too much. Anyway, ke tũkinyie ndeto icio ciothe hau pole andũ nĩ makuĩte moritũ maingĩ Mũno. Maingĩ mũno na no wega ona hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ bara andũ aya othe ũkuona ũmenye o mũndũ ena ũritũ wake ena Nĩguo. ũritũ wake. He mũndũ ũrona bara agĩthiĩ na okorwo nĩ aratigirwo nĩ mũndũ endete na njĩra ya mũndũ rĩngĩ arahurũka. He mũndũ mũgũcemania nake bara gwake ararigwo gũkũrĩo kĩ. He mũndũ mũgũcemania nake bara nĩ hĩndĩ aheo riboti njũru no kwerwo wĩna mũthĩna wa mwĩrĩ na njĩra ĩno na ũkorwo mũracemania na mũndũ warĩkia kũbutwo wĩra. Wathiĩ bara tu wona andũ magĩka maũndũ tiga o kũrakara na ihenya. Uga atĩrĩrĩ tondũ ndiũĩ kĩrĩa ũragerera rĩ wegĩa na thayũ na Ngai agũteithie wĩthiĩre tiga gũtinda wĩhandĩte na andũ. True, true. Tondũ rĩu to mũndũ to mũngĩcemania nake na gĩthĩna gĩkĩ nĩwona nĩ mũndũ wĩna maũndũ maritũ mũno. Cio mũndũ mũritũ Yes. hega. He mũndũ wanjũria kanitha ĩkũ tondũ nĩ mũrathamire. Kanitha ĩ harĩa nĩwona wakinya B Center ũrorete na Jacaranda rĩ he nyũmba njerũ yakĩtwo ĩretwo UWS Plaza. Okay. Opposite waingĩra na gacĩra kau ke opposite twĩ right behind SDA Church, Umoja 2 SDA Church. Okay, okay. Aya, okay. Kĩũria kĩu nĩ gĩkũrĩtio na nĩwekaga nĩ gũtũtarĩria. Tugĩre ũhoro Pastor Jane. Ngai amũrathime na amwĩke wega na makĩria ũguo othe tũririkane kũheanĩra na kũhoera ciana. Bwana gatonye ciana iciragĩra maũndũ maritũ mũno. Sure, sure, sure. Ona tũmaririkane na kũmarĩria na kũmathikĩrĩria. Ĩĩ. Thank you so much. Tugĩre ũhoro Pastor Julius. Nguga Ngai amũrathime na next week nĩngakorwo ngĩhunjia conference ĩretwo Raise a Voice to God annual conference. Okay, okay. Ĩhostetwo nĩ mũtumia wĩtagwo Apostle Elizabeth Tony wa USA. Okay. Ĩgakorwo kũrĩa Penuel Prayer Center Juja. Okay. Kuma mweri 15 to 17th. Asante sana. Ngai amũrathime mũno pastors. Asante. Hĩndĩ ĩrĩa ũretha handũ